Lion of Judah, aku kejema. Yesu sio mwizi lakini ameuiba moyo wangu. Yesu sio mwizi lakini ameuiba moyo wangu. Yesu sio mwizi lakini amebeba moyo wangu. Yesu sio mwizi lakini amebeba Ukageganiano kama kani Jehova wekaga maodo manene, wekaga maodo matugi, wekaga maodo matheru. Ukageganiano kama kani wekaga maodo manene, wekaga maodo matugi, wekaga maodo matheru. Ukageganiano kama kani wekaga maodo manene, wekaga maodo matugi, wekaga maodo matheru. Ukageganiano kama kani wekaga maodo manene, wekaga maodo matugi, wekaga maodo matheru. Ukageganiano kama kani wekaga maodo manene, wekaga maodo matugi, wekaga maodo matheru. Ukageganiano kama kani Iria inene nĩkĩwonire, Jordan
moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka tondũ Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa kanitha tuikare thĩ tũtigwo na akwaya nigetha mambe maine kwaya anthem. Memba othe a kwaya matigwo marũgamĩte nigetha maine kwaya anthem.
Thengio muno kwaya magĩikara thĩ tũrũgame ithuothe kanitha rekei tũrũgame twambĩrĩrie service na kũina rwĩmbo namba 27 gwatiai matawa manyu namba 28 gwatiai matawa manyu gwatiai matawa manyu Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twakuhoya Ngai roho waku akorwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ Ngai gũthoma service ĩno twahoya wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra Mwathani ũtũiguithie mũgambo waku mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria ya mothe Ngai wamũkĩra igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ nacio irathimo ciaku Ngai tũcokerere na tondũ Mwathani nĩ tũkũhĩtagĩria mahinda maingĩ ũndũ wothe ũngĩtũcukĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩgiria Mwathani ũtũigue na wage kwamũkĩra igongona ritũ twakũhoya Mwathani ũtũrekere ikaranie hamwe na ithuĩ Ngai na rĩrĩa tũrĩkĩrĩrĩkĩrĩria no tũrĩgũcokeria ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ningĩ twacokia ngatho handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha nĩ tũkũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya kwaya mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nĩgetha tũrathimwo tũthiĩ mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 6 Mwathani aroikara na inyuĩ kara nawe andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩake rĩtheru rĩa Mwathani tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe ningĩ-rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho tũtuĩkĩte ũmwe tũthiĩ karatathi namba 4 no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngenagia-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte o ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra tũcoke karatathi namba 7 tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩegũtũrekere mehia maitũ nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie ithuothe twĩ ngwatanĩro ithe witũ wa tene na tene o we Ngai wa aciarĩitwo a tene indo ciothe nĩcio nĩinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũteithia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkakũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ ndutũre mũno nĩ mũrigo wa mehia Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera
na ndũgatwarĩre mehia macio maitũ, tũigĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ujarerege Baba, jikira Roho Mutheru, atheragie ngoro yakwa, aunjĩkĩre hinya. Na rĩu Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku, Gocai Mwathani. rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo, Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare tũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo kanitha. Tũgũthoma kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria mũrango wa 2 mũhari wa 1 nginya wa 15. Genesis chapter 2 verse 1 to 15. Namba cia kuona na ihenya nĩ namba 6. Igũrũ na thĩ gũgĩkĩrĩka o kũrĩka, ona mwaranĩrie wa ũingĩ wothe wakuo. Naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũmbi. Ningĩ mũthenya o ũcio wa mũgwanja akĩhurũka, atiganĩte na wĩra wake wothe ũcio arutĩte wa ũmbi. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio wa mũgwanja-rĩ, Ngai akĩũrathima, akĩwamũra, nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire agĩtiga wĩra wake wothe ũrĩa we Ngai arutĩte wa gũtũma indo igĩe ona wa gũciũmba. Kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa igũrũ na gĩa thĩ rĩrĩa ciatũmirwo igĩe kuo o mũthenya ũrĩa Jehova Ngai ombire thĩ na igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩakoretwo ĩgĩte kamũtĩ ona kamwe ga gĩthaka, kana gũkamera kahuti ga gĩthaka ona karĩkũ. Amu hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai ndoiririe thĩ mbura, ona gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. No rĩrĩ, nĩ kĩbii kĩambataga kiumĩte na thĩ, gĩkaihũgia thĩ igũrũ o harĩa yakinya. Nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ, agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ. Nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo,
Naguo mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra, Jehova Ngai agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre, o kũrĩa gwetagwo Edeni, na akĩũhanda. Na nĩho agĩire mũndũ ũcio, aigire mũndũ ũcio ombĩte. Naguo tĩri Jehova Ngai agĩtũma ũmere mũtĩ o wothe wa kwendeka ũkĩonwo, na ũrĩa mwega wa kuuma irio. Naguo mũtĩ wa muoyo ũkagĩa o mũgũnda ũcio gatagatĩ, ona mũtĩ wa kũmenyithania wega ona ũũru. Na kwarĩ rũĩ rũimĩte kũu Edeni rwa kunithagĩria mũgũnda ũcio maĩ, na ruo ruoima hau rũkagayũkanagia rũgatuĩka rwa mĩmero ĩna. Rĩtwa rĩa ũrĩa wa mbere nĩ Pishoni, na ũcio nĩguo ũrigicĩirie bũrũri wothe wa Havila kũrĩa gwĩ thahabu. Nayo thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningĩ kũu no kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo bedora, na mũthemba wa ihiga ũrĩa wĩtagwo onigithi. Na rĩtwa rĩa rũĩ rwa kerĩ nĩ Gihoni, na rũu nĩruo rũrigicĩirie bũrũri wothe wa Kushi. Na rĩtwa rĩa rũĩ rwa gatagatĩ nĩ Hidekela, na rũu nĩruo rũgereire mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri wa Ashuri. Na rũĩ rwa kana-rĩ nĩ Farati. Nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni, aũrutage wĩra na ũikaragie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na roĩkaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkũ acirithĩra memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wewe igũrũ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. We Ithe witũ wewe igũrũ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku Baba nĩ ũke, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. O ta ũrĩa Baba we wendete, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta igũrũ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. No ũtuohere mehia maitũ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. O ta ũrĩa na ithuĩ twahanagĩra, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ithe witũ wewe igũrũ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. We Ithe witũ wewe igũrũ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. No ndũgatũtware magerio-inĩ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. No ũtũhonokagie ũru-inĩ, rĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo.
Karatathi namba 30 tunyitanire hamwe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ. Na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ. Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 469. Nĩ mũthenya wa gũũka kwa Roho Mũtheru kana Pentecost Sunday. Karatathi namba 469. Ihoya rĩu rĩ hau igũrũ. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Roho Mũtheru ũrĩa ũtũmaga ngoro citũ ihĩahĩe. Tũma tũtaũkĩrwo na njĩra njerũ bata wa Roho Mũtheru gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ matukũ-inĩ maya tũrĩ, na ũtũteithie kũhingia na mwĩto wa Mwathani matukũ-inĩ maitũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Gotire namorata ta Jesu, gotire ona umwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro, gotire ona umwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ. Karatathi namba 31 tũhoe thayũ twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ aku mathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ ũmbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũrĩ o ngwatanĩro tũhoe Ngai atũhe wega wake. Karatathi namba 33. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ. Tũtongoria na hinya waku mũnene nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongoria maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ wa Ngai. Mahinda maya ngũhoya tũrũgame na igũrũ, kwaya hamwe na praise and worship moke matũtongorie kĩgoco, coke tũgĩe na ihinda rĩa kwĩnea na gũthathaiya Mwathani. Tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire. Rekei tũrũgame kanitha nĩ tondũ nĩ atũrathimĩte. Twĩna gĩtũmi gĩa kũmwambararia na kũmwĩra nĩ agĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ mũkũnjĩtĩkia Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũkire gũkũ tũiga Mwathani agocwo ũkaiga amen. Bwana asifiwe. Akĩrĩ mahinda ma kũgoca Mwathani. Bwana asifiwe. Ngai nĩ tũmenyete hinya waku, Mwathani nĩ tuonete ũhoti waku, Mwathani nĩ ũgegetie ngoro citũ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ngai nĩ tũmenyete hinya waku, ũhoti waku, Mwathani nĩ ũgegetie ngoro citũ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Narĩo iria inene rĩkuonire rĩkĩũra, koigua gĩcoka waragĩria iga. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Hĩndĩ Isiraeli Mwathani nĩ ũhoti waku, mũthondeki kĩra nyũmũ
Endigo inare barwa gotoria muthenya wa mothe andoti wakayoria wanokirie akiruta kore thino etare kitherio ningĩ kĩaro gĩtuĩka kĩmũ ĩndi nĩ andũĩrĩire mwathani ĩndi mbara ciothe na magerio kahotanĩra tugĩte nĩ mbara yake ndĩmũkumirie nagocaga rĩtwa rĩake tondũ ĩndi mĩkuru yothe ya thĩno athiaga na niĩ ũrĩ ndumana ũtarĩ ndandirikaga ĩndirĩ ũndũ ingĩtigĩra Jesũ mũrathi wa Juda mũthenya ĩndi nĩ andũĩrĩire mwathani mbara ciothe na magerio akahotanĩra tugĩte nĩ mbere yake nagocaga rĩtwa rĩake tondũ ĩndi ndĩinagĩra Ngai wakwa Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa Wame ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ mamwe haleluya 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 matukũ thutha wa nduma yothe nĩkũ gĩahotheri kĩrĩro nĩkĩo ũtukũ ĩniĩra yarĩo rĩathingu na mĩtũrĩre yao noĩkagĩrĩra ĩniĩra yarĩo rĩathingu na mĩtũrĩre yao noĩkagĩrĩra nacio mbarathi nĩiharagĩrĩrio nĩgetha-inĩ na ũhotani wothe umaga kwĩ Jesũ na ithuĩra yarĩothe athingu tũrĩre yao noĩkagĩrĩra nĩngwaria ũhoro wa wendo nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugoria nĩ mũndũ egania ngoro yakwa ĩna ngoro yaku ĩni ngoro yaku ĩkaigua wega gũtirĩ ũtendete kwendwo kwendwo ĩni arona niĩ nĩ nyendete kwendwo ũki ngoro yakwa ĩna ngoro yakwa ĩni ngoro yaku ĩkaigua wega ĩtigĩrwo twĩna mũrata Jesũ nĩ rĩtwa rĩake ĩni ũgeithie mũndũ ĩmwe moko na igũrũ ĩni ũgeithie ũcio ũngĩ mwe moko na igũrũ ĩni rĩu tũtĩraga nĩkĩ ĩni nĩtũrĩkanĩra tondũ nĩguo ĩndũgeithie mũndũ ũmwe nĩ ũmwendete ĩni ũgeithie ũcio ũngĩ mwe moko na igũrũ ĩni athuri matiga ene matiga mothe Jesũ athuri mũgatiga mothe Jesũ atumia magatiga Jesũ
Tulia tugatiga Endito Jesu torogera Jesu Jesu torogera Jesu Endigo tire gai oge tawe Tire gai oge tawe Ego tire gai oge tawe Tire na ademo sharetie No muere Rode gavioroka Gase Rode O tire na Ego ya guame Yaga Ekaga vega Ego ya guame Jesuadiaga Ekaga vega Endi pre guame Jesuadiaga Ekaga vega Endi sera gai sero tora dime Dime sera gai sero tora dime Dime sera gai sero tora dime Endi ne menyate eno demo Adije taraire Olo era haya Endi ne guamama Endi oka Jesu Endi o Jesu Endi goro yakwa Endi ne guamama Endi veoruta mole Endi kema uti Endi ne guamane Endi owe gai Endi oka Jesu Endi o Jesu Egoro yakwa Ayone guamama Endi oka Jesu Eyo Jesu Egoro yakwa Eguamama Ane oka Jesu Jesu Egoro yakwa Yone guamama Jesu
Ngai, thengio Ngai, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. We wambararĩtio igũrũ mũno, we ũnenehetio igũrũ mũno Ngai. We ũtangĩigananio na kĩndũ, we ũtangĩhananio na kĩndũ, nĩ twagũtĩĩa. We wĩ Ngai witũ na nĩwe tũtuĩte itua rĩa kwĩhoka. We wĩ Ngai witũ na nĩwe tũtuĩte itua rĩa kũrũmĩrĩra. We wĩ Ngai witũ na nĩwe tũtuĩte itua Mwathani rĩa gũikara harĩ we. Nĩ tondũ arĩa makwĩhokaga Mwathani ndũmaconoraga Ngai. Amũkĩra mahoya maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ aku Ngai. Arĩa mena kĩeha na maithori Mwathani wetĩkĩre wa kũmomĩrĩria. Arĩa morĩtwo nĩ hinya Ngai woe ngoro ciao na igũrũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani tũngĩgĩthiĩ kũtũũranwo nawe. We nĩwe hinya witũ, nĩwe ũteithio witũ. Nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen. Mawĩko maku nĩ magega, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ.
Twasema asante, twasema Ngai nĩaretũrathimaga, rathime mawĩra maitũ. Mĩgũnda itũ, twamũteng'era na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩaretũrathimaga, Arathime mawĩra maitũ. mawĩra maitũ. Arathime mĩgũnda itũ. Twamũteng'era Na wendo, nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Twamũteng'era na wendo, nĩegũtũhe mũthima, irio na mahiũ. twamũteng'era na wendo. Mawĩra maitũ na Namo mone umithio. Twamũteng'era na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩaretũrathimaga. Arathime mawĩra maitũ. mawĩra maitũ. Arathime mĩgũnda itũ. Twamũteng'era na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩaretũrathimaga, Arathime mawĩra maitũ. mawĩra maitũ. Arathime mĩgũnda itũ. Twamũteng'era na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, Twamũteng'era na wendo. atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, Twamũteng'era na wendo. mabiacara maitũ mone umithio. Twamũteng'era na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩaretũrathimaga. Arathime mawĩra maitũ. mawĩra maitũ. Arathime mĩgũnda itũ. Twamũteng'era na wendo. Ngai nĩaretũrathimaga. Arathime mawĩra maitũ. Mawĩra maitũ. Arathime mĩgũnda itũ. Twamũteng'era na wendo. Rĩrĩa twahanda Natũma tũgethe. Twamũteng'era na wendo. Tũthime na memenyi atwehererie. Twamũteng'era na wendo. Ng'aragu gwitũ ĩgĩtuĩke rũgano. Twamũteng'era na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩaretũrathimaga. Arathime mawĩra maitũ. mawĩra maitũ. Arathime mĩgũnda itũ. Twamũteng'era na wendo. Indo ciothe indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, tũtanĩra gũcokeria Amen. Andũ arĩa mararĩ na birthdays, andũ arĩa maracelebrate birthdays kiumia kĩu, karibuni. Happy birthday to me. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you.
kwenda gũgũtĩa na gũgũkumia mũno mũno Mwathani nĩ tondũ wa ndungata ici ciaturia maru kĩgongona-inĩ gĩaku, ona ũyũ waturia nĩ tondũ wa mũrũ wake. Thengiũ Mwathani tondũ nĩ wamaheanire kũrĩ aciari ao, Mwathani kũrĩ arĩa maciaranĩirwo nao amwe na matioimire mataneti ũkĩmahurũkia, angĩ Mwathani wa muoyo nĩ moimire no na matianinire mwaka ũkĩmahurũkia, angĩ Mũthamaki mwega makinyire primary ũkĩmahurũkia, no aya Ngai nĩ ũtwaranĩte hamwe nao, na Baba Mwana Mũigua tha Ngai nĩ mona gĩtũmi gĩa gũka kĩgongona-inĩ gĩaku, ũkwĩra nĩ wega tondũ nĩ wamongerera mwaka igũrũ wa ĩrĩa menayo. Na Baba Mwana Mũigua tha Ngai tũgũkũhoya ihoya rĩmwe rĩrĩa yahoirwo nĩ ndungata yaku Daudi, ĩndĩroigire atĩ niĩ ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona Ngai andiganĩirie. Aya Mwathani ũtwaranage hamwe nao, na twamahoera mĩaka mĩingĩ Ngai, makũre nginya mone ciana ciao Ngai, ona mone Ngai ũkĩmatuga na ũtugi wa magegania, nao matũre nyũmba-inĩ yaku matukũ matarĩ mũthia, matũre magocaga rĩtwa rĩaku. Twakĩmarathima tũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. God bless. Happy birthday to you, happy birthday dear Christ, happy birthday dear Christ. Mahinda maya ngũmahe kwaya ya gũkũ ke mũgoce Mwathani, marĩkia ũguo ageni aitũ na inyuĩ mũcoke. Ũkaiũthĩ tuge thengio kũrĩ Mwathani, ũkanyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani tondũ nĩ atwendete, ngatũrathima nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno, nĩ atwendete, ngatũrathima nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno, nĩatũhete ũgima wa mwĩrĩ thengio kũrĩ Mwathani, nĩatũhete ũgima wa mwĩrĩ thengio kũrĩ Mwathani.
Karibuni kwaya.
Ndĩrona ta ageni aitũ maratuĩka stranded. Bwana asifiwe. Nĩtũmakaribicĩte mũno mũno mũno. Koguo ngoro nĩ rũthũngũthei haha. Rũthũngũthei haha. Rũthũngũthei biũ haha. Mũine. Ta tũkinyire igũrũ. Ni kwaya ĩno nĩ raina. So mũkĩigua nĩ tũmũnyitĩte ũgeni, nĩ ndaheirwo ũhoro wanyu nĩ Bwana Gĩthuku na nĩ tũmũkaribicĩte ithuothe kanitha, tũma appreciate na rũhĩ rwega mũno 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 mũno. Bwana Gĩthuku nĩ anjĩrire andũ aya nĩ arata ake na nĩ magĩthiaga nĩ maceraga makanitha-inĩ na magagĩcokia ngatho, na niĩ Gĩthuku nĩ ndona andũ njũĩ gũkũ arata akwa haha ngurubu-inĩ ĩno. Nĩ ndona andũ a Thiboro, nĩ ndona andũ a Waithaka, nĩ ndona andũ a ndona andũ aingĩ. So karibuni sana, muigue nĩ tũkenete. Nĩ ndona andũ athĩrũ, ũcio nĩwe thĩrũ kũrĩa People's Warden. Thank you. Kanitha mũrĩega nĩ ndakĩrũgama ũrĩa matakĩnjũĩ mũno nĩ mũcena aku na njohera kĩũria kĩnene mũno kĩrorio nyinaga kũ na ndaigua ndorio haha maita merĩ. Ngurubu yothe nĩ yendaga technical team. Technical kĩ nĩ ndigĩhota kũina mũno, ndĩkĩinaga hani no mũno mũno nyendaga kũhũra mbica. Ngurubu ĩno yothe nĩ arata akwa na nĩ tũrĩ wabici na wabici ĩyo nĩ ũkwenda ĩmwe explain ithuĩ tũrĩ ya tondũ njũĩ ciũria nĩ irorio nyingĩ. He mũndũ gũtũcokeria ũgwĩtwo Jeff. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Thank you. Niĩ njuge njĩtagwo Jeff wa Kamau. Gwitũ ti haraihu nĩ mũrĩmo ũyũ wa Gathiga. Waringa rũĩ rũrũ ithuĩ twakanĩte na inyuĩ rũĩ rũrũ. Nĩ tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai agĩtũhete rĩa gũka nyũmba-inĩ yake gũcokia ngatho. Na tondũ tũragũthiĩ rĩngĩ maringana gũcokia ngatho rĩrĩa meko maũndũ mega. Kĩoguo ithuĩ twaigire tũragũcokagia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atwĩkĩte atũmenyereire na harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie. Bwana asifiwe. Toguo mũcena ngũiga we ndainaga kwaya no nĩ tũgĩũkire twĩta kwaya ya diocese. Bwana asifiwe. Kwĩ mwaka wa 2019 Ngai nĩ atũhete ihinda rĩa gũcera kuma bũrũri wa Kenya tũgathiĩ bũrũri wa Arusha, na trip yabangĩtwo nĩ diocese ya Mount Kenya South. Na rĩrĩa twakĩrĩ rĩa gũthiĩ kũu nĩ twagĩire na andũ aya tũkĩrĩ na bathi ĩmwe, na hihi andũ no morie andũ aya maretwo team 33 nĩ kuga atĩa. Team 33 nĩ kuga nĩ bathi ya andũ 33 twathiĩte. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa twagĩthire nĩ twagĩire na attachment nene mũno na andũ aya mũrona mbere yanyu, na rĩrĩa twakiumire na kũu bũrũri macio ma nanja na huma juu nĩ twakiugire twacoka bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũgoka gũcinyitane na tũcokerie Ngai ngatho na twambie gũcamanagia na kũhoyanĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega takĩrĩtagwo mahoya. Bwana asifiwe. Kĩguo twagĩũka tũigire tũkwamba gũcoka gũkũ Kenya twambie kũhoyanĩra na twambie gũcamanagia o mweri. Noguo nĩguo twekire tondũ nĩ mũrakĩona na mũnjĩke wa andũ aya maringa tũtiganĩte gĩtiguo. Kĩguo tũtũrĩtie nĩ Ngai kuma 2019 nĩ tondũ wa itĩo na kwendana na ndũgũ ĩrĩa twathire na andũ aya. Rĩu tũkiumĩte kũndũ gũtiganĩte toguo mũtungatĩri aratuga ngwĩciria onake onire andũ arigwo andũ aya nĩa, tondũ arona andũ a Thiboro akona andũ na gũkũ rĩu akarigwo andũ aya nĩa. Rĩu ngwĩciria ciũria ciagĩcokia. Rĩu twagĩcoka twakiugire nĩ tũkwambia gũcamanagia, tũkĩambia fellowship ya gũcamanagia o mweri na rekei ndĩmwĩre kwĩ maũndũ matanjaga ũrĩa mathiaga tondũ bathi ĩyo twarĩ na rĩu twathiĩte atĩ bathi igĩrĩ nĩ harĩ ĩmwe yarĩ nene mũno ya andũ 51
na nä tå iguaga kahithio tå hetereirio må no gå korwo tå rä andå 33 no acio 51 macoka matiathire kå nyitana magä cokanä rä ra no ithuä twacoka nä twakiugire rå cirä araiga arä we wa 51 arä we wa 51 na ndio magätiganä hana må cenangu tondå makä rä a mwä må twerä rio harä a matiganä ire kä guo tå gä kiuga nä wega ithuä twacoka nä tå kwambia gå ceranä ra na tå kiuga on top of that tå kwambia gå thima kanitha-inä maitå tondå tå kumä different parishes tå thiä gå cokeria Ngai ngatho na tå hoye Ngai nä tondå wa maå ndå marä a tå bangä te tondå tå bangä te maå ndå maingä na manene na nä tå ä atä maå ndå mothe mothekana tondå wa hinya wa Ngai ti hinya witå ti atä nä å gä witå twä naguo no Ngai agä tå tongoria nä tå gå thiä handå hanene kä gå tå igä tå rä thiaga o parish na ngå cia kå twä parish ya kä ndå 10 å guo na twä parish kä ndå 15 kä gå tå gä tie parish ta ithano nä må tina thutha må no na å na ndä chairman gwitå matirä moka no ndä ramete hä ndä ä ga bai må ke gwa chairman tå gä thia må thä te gwa chairman rä u marakinya ihinda rä anyu no rä gwä ka atä a no rä gå kinya kä å guo tå gä kiuga nä tå gå coka gå thiä kanitha-inä tå cokerie Ngai ngatho tå hoe na tå ndungata cia Ngai iria Ngai agä tå hete nä getha magä tå hoe na tå thiä tå hote gå thiä na mbere wega kä å rä u twagä å ka nä twakä gä na obici na nä ngä thua ndä chairman ndä matwarä matongoria na ngwä ciria nä ire ni må nyinyu o hena mwanake å ngä wä haha rä u rä kä ra tondå wa gä tä o kä u makä heire na ngaiga mwathani agå cio to ti hinya wakwa kana kå menya gwakwa ä rä nä hinya wa Ngai ngä na secretary tå koragwo nake na twä na treasure nä kwenda mageithanie na tondå ndamwä ra marä twa maothe må tiä nyita haha gå kå gå må riganä irwo ona rä a kogo he må tararirikana gä tiguo nä må riganä irwo reke tå reithio nä secretary na treasure then ngä må introduce kå rä andå aya angä mwathani agocwo njĩtagwo Lucy Kĩbũi wa Chege witũ nĩ wa Ngigĩ nĩ ngenete nĩ gũka kanitha wa Mwemuto na makĩria moguo Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa nĩ niĩ treasurer wa gĩkundi gĩkĩ mwathani agocwo kanitha amarĩtwa njĩtagwo Milton Njenga hamwe na ũguo nĩ njenda mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na niĩ thomaga kanitha wĩtagwo St Joseph of Arimathea kuma kũrĩa mwena wa Gakobu mwathani agocwo rä u tå å ratuga må tungatä ri andå aya nä a ACK yothe gå tiä må te njaga kanitha wa ACK nä guo tå cigocagä ra Ngai na tå kamå inä ra twä kwaya-inä tå kä rä na acindikona citiganä te reke må ira acindikona tå parish nä nyingä reke nä må ira acindikona ndagetha acindikona andå makageithania å guo na Ngai nä okä må rathima na mwä ke reke twambie na kå rä a kå raihu andå a thä rwo acindikona regeithaniai å guo å thä rwo acindikona rä må geithania å guo bona må tikä mageithä ke ä nä maigue wega onao mahå rä rwo rå hä twä na andå a kambete ya acindikona gå kå tå rä bwana asifiwe twä na andå a karura acindikona rä tå korwo na ũmwe na ndanahota gũkorwo kuo må thenya wa ũmũthĩ onake nä ahå rä rwo rå hä harä arä twä na kä amba acindikona rä ena gå kå bwana asifiwe twä na rirå ta acindikona rä nä ahå rä rwo rå hä onake na twä na å ngä wa kä ranga rä acindikona rä tagwo njå gå na nake ndanahota gå ka nä tondå wa maå ndå marä makä rä kwao ngwä cia å guo nä guo tå hana ndigå cia acindikona ndatiga kä u thiä må tungatä ri gä tå mi gä gå kå nä gå cokia ngatho na kwä ra Ngai nä wega nä tondå wa harä a tå rutä te na harä a tå kinyä tie na tå retä kä ona harä a tå matanya maitå mothe marä a tå gä bangä te ngä kå makinyanä ria nä tondå wa hinya wa Ngai kä å guo nä tå kä kanitha ya Ngai ndä å gagwo moko matheri nä tå kiuga he kä ndå bata tå gå ka nayo nä getha tå cokie ngatho nayo na ndä ramenya Ngai nä ekå mä rathima na mä ke wega nä tondå umä te kuma gä tina kä a ngoro itå thä inä bwana asifiwe na kwä ragwo kä rä a å heanä te we na ngoro yaku na wendete kä u nä kä o Ngai arathimaga kä u nä kä o tugire tå gå ka na mbahaca ä no nä getha tå rehe kanyå-mba-inä ya Ngai tå iye irathimo cia Ngai na Ngai akä må rathime na mwä ke maå ndå mega twä na rwä mbo
ecirĩtie nĩkuo gwĩ thayũ na rĩu nĩwagĩte rĩu kĩono rĩothĩnĩkĩte ũcokerere Jehova igũrũ gũkirĩte ihoru ona guoya mũnene andũ arĩa Ngai ehonokeire nĩmatete riri wao
nĩ anake tũngĩhota gũturia maru hau nĩ wega. Oigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora Bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro twagũkaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Ngai mwene hinya wothe, ũhoro wa irathimo ciaku nĩ wa kũgegania. Ona ũrĩa Mwathani ũnyitithanagia andũ hamwe, Mwathani nĩ ũhoro wa kũgegania. Jehova Ngai gĩkundi gĩkĩ metaga team 33 ũrĩa mambĩrĩirie Ngai, we nĩwe Alpha na nĩwe watũmire Mwathani manyitane ũguo, na nĩwe ũmatũirie kuma hĩndĩ ĩyo, na nĩ ũmatwarĩte ikĩro itiganĩte, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Mwathani ngwatanĩro ĩno yao nĩ kuonania atĩ Akristiano nĩguo magĩrĩirwo gũikara magwatanĩire na mendaine. O Mwathani manyitanĩire nĩguo maratuonia ũrĩa ũtatũ mũtheru waku ũrutaga wĩra. Na koguo Mwathani tũgagũcokeria ngatho hamwe nao. Na nĩ mokĩte ũmũthĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atũirie merũmwe, na ũrĩa Mwathani ũmahotanĩire mbara, na ũrĩa Mwathani ũigua mahoya mao rĩrĩa makũhoya. Mwathani rĩu mokĩte gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra ngatho ici Ngai, amũkĩra ngatho ici Ngai, amũkĩra Mwathani, reke igũkinyĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene cina mũtararĩko mwega, o ta ũrĩa mũtararĩko wa Habili wagũkinyĩire Ngai. Ithe witũ wa igũrũ ũrogocagwo na ũrotĩagwo nĩ ũndũ wa ngatho ici Mwathani makũrehera. Jehova Ngai mahana mũndũ ũrĩa ũmwe wahonirio gatagatĩ-inĩ ka andũ marĩ 10, na nĩwe wokire gũcokia ngatho. Na rĩrĩa acokirie ngatho rĩ, wamũhonirie kũna, akĩhona mwĩrĩ, akĩhona ngoro, akĩhona meciria, akĩhona mũtũrĩre. Ona aya Ngai twahoya Mwathani ũmahonie na njĩra ciothe, ũhonie mĩciĩ yao, ũhonie mawĩra mao, ũhonie mĩtũrĩre yao, ũhonie ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩrĩa gĩothe magwĩtia Mwathani magakĩonaga, marorage na ritho rĩa tha. Jehova Ngai maheage favor kũrĩa guothe mathiĩ, mahingũragĩre mĩrango rĩrĩa maringaringa, ona rĩrĩa magũkaĩra ũkamaigua. Ningĩ Mwathani ũmahumbage riri waku, o ta ũguo tũkuona mena riri Ngai, ndũkareke Mwathani makorwo nĩ mathĩna magũtũma mahunyũke. Twahoya matũre mena riri waku, na kũrĩa guothe mathiĩ andũ makorania aya nĩ ao, makaigua nĩ Akristiano, magagũcokagĩria ngatho. Mwathani kĩmarorage Jehova Ngai, no matongoragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na hĩndĩ ciothe wĩkĩrage rwĩmbo rwa gũcokia ngatho nĩmĩ-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na cio ciao ciamona igacoka ikauga aya nĩ a Ngai, thũ ciao ciamona ikarigwo aya nĩ a Mwathani. Nĩ ũrĩa ũmekĩte wega, twamaneana kũrĩ we Ngai, reke ũtũre wĩ Ngai wao, no matũrie mĩaka mĩingĩ matũre magocithagia rĩtwa rĩaku. Ũmaheage nginya hinya wa mwĩrĩ wa kumagara, nĩgetha kũrĩa mathiĩ Ngai andũ aku makona ũrirũ waku. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, na indo ici mokĩte nacio Ngai ũirathime mawĩra marĩa ikũruta, matũme Jehova Ngai ũthiĩ na mbere kũgocwo na gũtĩĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Tũcokerie ngatho Ngai ngatho na kũhũra rũhĩ nĩ ũndũ wa andũ acio.
na Ngai aromũrathima. Na before hete mũtongoria wa ibada, njũrie kana twĩna ageni angĩ megũtũgeneire. Wĩ gũkũ na wĩ mũgeni? Wĩ gũkũ na wĩ mũgeni tiga aya twĩnao? Mũndũ ũngĩ ũkĩte na nĩ mũgeni. Hena mũrata wakwa ũrĩ o hau na nowe tũmũrĩre irũhĩ wega itho anyiha. Kwaya ndona mwarũgama. Ona kwaya rũgamai tondũ mũrĩ ageni, rũgamai please. Ni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mũigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto. Mamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Thank you. We appreciate you. We love you so much. So much. Ngai aromwĩka wega na aromũrathima. Thank you mũno itho anyiha nĩ gũka. Ndiramũgweta tondũ ũrĩa nĩ baba nĩ dadi. Nĩ anderete mũno kũrĩa Kawangware. Gwitũ nĩ Kawangware ndahikire kũu. Niwe waracirie gwitũ nĩgetha njũke. Itho anyiha nĩ ũhoro wa ma. Ĩni ũcio. Nĩ njũetĩtwo nĩ kwaya nĩ Maindwaru na nĩ njũĩ nĩ egũkĩgĩa kanya hihi toko no ekwĩgweta. God bless you. Thengio, reke itũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia hau. Mahinda maya nĩ mega tũmenyithio maũndũ marĩa mekuo. Tũkĩrĩkia ũguo tiarĩ ndĩ wa kwaya ũkorwo ũkĩharĩria nĩgetha ũtũtwarithie hau hangĩ. Mũrĩega kanitha, Mwathani agocwo. Amen. Na ndĩ mwega na nĩ tondũ wa ageni acio njĩtagwo Grace wa Thairũ na nĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ. One Hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior Citizen nĩ magathoma Wednesday thaa 3 gũkũ kanitha-inĩ. Mothers Union tũgathoma Wednesday gwa Teresia wa Mbũi Njũgũ na kũrĩa njatha-inĩ thaa 8 na chair lady nĩ aratũria na gĩtĩo tũtithie hanini thutha wa service. Kama chair nĩ aranĩrĩra athuri othe matithie hanini thutha wa service. Children's Department nĩ maratũmenyithia atĩ ciana nĩ marenda magoka mũthenya wa Thursday thaa 4 cia rũcinĩ 1st June Thursday thaa 4 cia rũcinĩ harĩ na meharĩrĩria marĩ namo. Ũguo korwo na mwana wa Sunday school ũkamũhe rũtha oke kanitha mũthenya wa Thursday thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria kũigĩrĩrwo kwa moko, candidates othe kana arĩa marathoma gĩthomo kĩu kĩa kũigĩrĩrwo moko magĩrĩirwo nĩ kũrĩha ciringi 750. 500 tũramenyithio nĩ cia certificate. 250 boys nĩ cia akorwo nĩ kahĩĩ nĩ cia kũgũra tai na akorwo nĩ kairĩtu nĩ cia kũgũra gĩtambaya. Dress code kana ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkehumba. Boys long sleeve white shirt na black trousers na iratũ njirũ. Airĩtu magekĩra dress white dress na ekerwo long white dress na iratũ any color. Mbeca icio cirĩhwo by end of June. Confirmation classes kana irathi icio no irathiĩ na mbere mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria thaa 10 na Sunday kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. St Andrews Kitusuru West Kĩhingo Parish nĩ maratũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani
na magatumenyithia kwina Quench season 2 worship experience ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 28 wetano ndirehoka nĩ ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 8 kũrĩa ACK St Andrews Church Kĩhingo Gathiga. Handũ-inĩ ha kanitha ũcio nĩ Reverend Captain Elijah Buthia, Praise and Worship Coordinator. Nakĩo gĩkundi kĩreta Wanja Mwaũra Foundation maratumenyithia screening ya breast cancer na cervical cancer ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Ndongoro Primary School mweri 10 wetandatũ mwaka ũyũ tũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Angĩkorwo no wende gũ-screenwo mĩrimũ ĩyo ndoiga breast and cervical cancer ona kũigua matũ, no ũthiĩ kũu Ndongoro Primary School mweri 10 wetandatũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Ithuĩ familia ya Eliud Ndung'u Kĩnyanjui nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũratũnyitĩrĩire na ithuĩ mũranyitanĩire na ithuĩ rĩrĩa twerehereirwo nĩ mwana witũ Jane Wanjikũ Ndung'u. Ngai amũrathime na hĩndĩ ya hatĩka amũiguage na akamũikaga wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Handũ-inĩ ha family nĩ Eliud Ndung'u Kĩnyanjui. Hena imenyithia ciĩku igĩrĩ. Family ya Charles Mĩcũki Mũngai nĩ ĩratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Ivy Wanjirũ Mũngai Mĩcũki kĩrĩa kĩonekire mweri 24 ũyũ wetano. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya kuma thaa 8. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St John's Mwĩmuto thaa 4 cia rũcinĩ Jumaine ya mweri 30 thaa 4 cia rũcinĩ. Akahurũkio kaburi-inĩ cia Mwĩmuto. Kimenyithia gĩkĩ kĩrehetwo nĩ Mr and Mrs Mũngai Mĩcũki na tũkamenyithio nĩ mũmemba wa ũtheri wa Mwĩmuto number 157. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana Wanjikũ Thiong'o kana wa John gwake nĩ Kĩhingo Gathiga Village hakuhĩ na Samnel Academy. Nĩ tũramũhoya mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ Sunday kiumia thaa 9 cia mĩaraho gwitũ mũciĩ. Service ya mathiko ĩgakorwo St Andrews Kĩhingo wa gatano nĩguo Friday thaa 5 na rĩo igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩhingo. O nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Charity wa kwaya. This is the day that the Lord has made. Tikoina. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Kanitha mũrĩega. Mwathani agocwo. Nĩ ndetwo chair lady no nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Njeri na nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩrĩa kwaya yũkaga kũmũrĩrĩra kũrehe mathĩna mao mothe nĩgetha mũtũkwamũre kũrĩa tũkoragwo tũkwamĩte. Nĩ twakuhanĩrĩria mũno tondũ last year twarĩ haha October, koguo mĩeri ĩyo nĩ mĩnini, no mũtungatĩri nĩ aronire tuoye May tondũ ona mũthenya ũrĩa officially wa kwaya ũkoragwo wĩ April. Koguo mũtikoneka twamwĩtia na ihenya na tondũ nĩ njũĩ wĩkĩrĩ ũbangĩte gũtũrehere tondũ nĩ tũtindĩte tũkĩanĩrĩra ũndũ ũyũ tũkũwĩka o hihi ndagĩka ta 10 ũguo kana ona ciage gũthira tondũ nĩ ũĩ kĩrĩa ũkire kũrehe nĩ mwerwo nĩ ageni aitũ kũheana nĩ ngoro, kũheana ti kĩrĩa tondũ wĩna maũndũ manene nĩ ngoro. Koguo kĩrĩa ũbangĩte ruta ũndũ ũyũ tũgũthiĩ na ihenya tũgũteithania na people. Karanja, karibu. No uma MC actually. Rega. Nĩ mwerwo gĩtũmi gĩa gũkorwo haha na gĩtũmi gĩa kũnjĩta. Ati ũndũ ũngĩ ti kũhunjia rĩu na ti wĩira. Na he ũrĩa Gĩkũyũ kĩoigire no ndikuga ũguo mũtikanjikĩrie mahiga no reke ene igongona matwanjĩrĩria rĩo
Na hiyo hai handu haha ti hega ũguo. Mũkwanjia gũtũma mũcena nguoke gũtũhũra mbica. Hiyo hai. Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega, mathiaga wega. Wa Kirobi nĩ atũhe ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ngiri 15. Cio nĩ agũra nguo ta 5. Mwarimũ witũ wa kwaya Ken nĩ atũhe ngiri 5. Mũhũrĩrai mũhĩ. PCC na inyuĩ nĩ inyuĩ mũnyitĩrĩire itugĩ cia kanitha ũyũ. Ngiri 5 Lucy nĩ atũhe, mũhũrĩrai rũhĩ wa mũcerũ. Ngiri 3,500 mũhũrĩrai rũhĩ. Kaigai witũ nĩ atũhe ngiri 4 mũhũrĩrai rũhĩ. Nyina wa Kaveto atũhe ngiri cigana? 10 mũhũrĩrai rũhĩ. Rũhĩ rwega biũ rũmata. Mũirue wa Mwarĩri nĩ atũhe ngiri 4 mũhũrĩrai rũhĩ wa Nduta. Danuko nĩ mũthuriwe wake nĩ atũhe ngiri 5. Nake nĩ amũikĩrĩria na ngiri 2,200 tũmũhũrĩrai rũhĩ. Tata witũ Eunice wa Irimũ nĩ atũhe ngiri 3 mũhũrĩrai rũhĩ. Neri wa Mbũi mũhũrĩrai rũhĩ nĩ atũhe ngiri 5. Ngiri 4 wa House wa Njiko nĩ atũhe ngiri 4. Wa Kĩnũthia ngiri 4. Ngiri 5 sorry. Hana witũ nĩ atũhe ngiri 2. Ũyũ nĩ mũtumia wakwa etagwo Lea wa Mbũi aranjĩra ciakwa njikĩrĩrie ngiri 2. Ngũgĩka ũrĩa akiuga. Na nĩ ndaikia ngiri 10. Hũrĩrai rũhĩ rwega tafadhali. Haha ndĩrona ici taikwenda gũtarĩrio wega. Wathairũ nĩ atũhe ngiri 50. Aranjĩra ena ciake na cia mũratawe ũgwĩtwo Waithĩra na cia diaspora ciothe igoka ngiri 50. Mũhũrĩrai rũhĩ. Ũyũ nĩ mũthoni wetagwo Njaũ. Ithe wa Mbũi nĩ atũhe ngiri 10. Mũhũrĩrai rũhĩ. Ciakwa nĩ ndaikia. Hatakĩrĩ. Rehei. Nĩ twarĩka. PCC. Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega. Church warden witũ nĩ atũhe ngiri 2 mũhũrĩrai rũhĩ. Evans mwanake wa kwaya nĩ atũhe 500. Ngiri 1 mũhũrĩrai rũhĩ. Na cũcũ wao nĩ amũikĩrĩria na ngiri 1. Acio maina cũcũ na mwana. Treasurer witũ Kĩbara nĩ atũhe ngiri 2. Garama nĩ atũhe ngiri 1. Arazedi nĩ atũhe 5. Waũwe nĩ atũhe ngiri 2. Mũhũrĩrai rũhĩ, mahũrĩrai rũhĩ tafadhali. Secretary witũ nĩ atũhe ngiri 1. Mũhũrĩrai rũhĩ. Tabe nĩ atũhe ngiri 5. Mũhũrĩrai rũhĩ. Matha 500. Mothers Union nĩ yahe kwaya ngiri 5. Mahũrĩrai rũhĩ. Na nĩ maikĩrĩrio nĩ mũtungatĩri na ngiri 1. Anita witũ nĩ atũhe mbeca nyingĩ. Chairman wa Kama nĩ atũhe ngiri 1. Ithe wa Mbũi David nĩ atũhe ngiri 2. Mũhũrĩrai rũhĩ. Wa Kambo waikia cigana? Ngiri 1. Mũhũrĩrai rũhĩ. Ken Kamau nĩ atũhe ngiri 1. Wasiko nĩ atũhe 500. Stephen Kaigai nĩ atũhe 5. Ben nĩ atũhe ngiri 1. Mũhũrĩrai rũhĩ. Mohamed Yuha ndĩrona tarĩ ũkuĩte ũhoro wothe. Nĩ atũhe ngiri 2. Mũhũrĩrai rũhĩ. Thengiũ mũno. Twarĩkiania na PCC rĩu twĩna ageni Gilbert yo harĩa arĩ. Mũhũrĩrai rũhĩ agĩũka. Mũhũrĩrai rũhĩ. Mwehererei. Yuha. Ana nĩ kũihũra, ihana kũihũra rĩu. Hallelujah.
nyina wa Mbui Magi Ndwaru nĩ mũtumia wake ainaga kwaya maikia paybill-inĩ 30 mahũrĩra Irũhĩ na mena mũgeni nĩwe ũretereirwo mũgeni mahũrĩra Irũhĩ agĩũka harĩa nĩ haraihu thiĩ na mbere na kũhũra Rũhĩ agĩũkaga hũrai tu Rũhĩ agĩũkaga hũrai Rũhĩ tu agĩũkaga ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea hũrai Rũhĩ tu agĩũkaga aeni karibu mũgeni witũ mũrata mũtungatĩri mũrata nyina wa Mbui Muriaga Cristiano uyu ni mayanko atwire anjiraga ni arenda guka gwakwa na akinjira kwenda guka umuthi ngimwira baba twina fundraising kanitha-ini akinjira ni aguka kanitha-ini athome na ithuĩ na atũikĩrĩrie tumwitaga baba wa nyiha aria manajigua ngiuga baba wa nyiha this is my uncle na nĩ twakena baba nĩ gũtũcerera ni atũikĩrĩria na 5,000 nĩtũkwenda gũikĩrĩrio nĩ arata aitũ especially andũ a Thiboro nĩ ndĩmwĩraga nyumĩte kwanyu Kangemi ũkai mũnjikĩrĩria andũ a Thiboro na nĩ mwakiona baba anyihe gũkũ na nĩ amũrerete na andũ a nakũrĩa Banana Kĩondo ũka ũtũikĩrĩrie ndamũthaitha ũkai mũtũikĩrĩrie baba nawe nĩ tũrenda ũtũikĩrĩrie tũikĩrĩriei Mũigua angĩtwo Mrs. Ndwaru ndũngi wa Ndwaru ti mũndũ ũngĩ ũyũ nĩwe mũthuri wakwa arĩa matamũĩ Thiboro thank you so much my dear nĩ ahengirie my friend Mary Kĩondo 500 Dani nĩ ahe 500 baba nĩ atũhe 500 Thiboro Charity nĩ thank you rathimo na ũgeithie my cousins ciothe a Kisii rathimo nĩ Ngai thank you Ngai witũ amwĩke wega na mũrathimo haleluya mama ũgĩcerage kaingĩ haleluya majeje mũgeni witũ wa gĩtĩo mũhũrĩra Irũhĩ agĩũka no kĩgeria kũhiũha matie kũhũra mũno Jerio mũikĩrĩre nyina wa Mbui magana 500 Jerio wa saluni atũigana cigana nĩ 3,000 majaja 3,000 mũhũrĩra Irũhĩ anjĩra kwendaga gũka na nyingĩ no nĩ tũkũmwandĩka thirĩ acirĩhe o kahora Margaret Gaciri cũcũ witũ wa kwaya karibu sana o kahora ndingĩatũma ndũthiĩ kũiyĩra no ũko kahora tũhũrĩra cũcũ witũ Rũhĩ karibu sana no ni mwakĩigua ngĩtwo cũcũ ũcio na nĩ ũhoro wa ma na niĩ ndĩ thĩ mũno tondũ ndĩrona anake akwa gũkũ aingĩ ona ciana citũ na andũ aitũ rĩu ũkũrũ ũyũ no ũmuoire mũnjikĩrĩrie o kĩrĩa mũndũ arĩona kĩndũ kĩrĩa athũra no kĩbungo ũguo tu mũgerie tu tondũ no mwanakĩona akĩhota kũruta wĩra rĩu na matitiganaga naniĩ marona ndĩ mũkũrũ cũcũ ona rĩrĩa muona aikarĩte thĩ tũkĩina ngoro yake ĩkoragwo haha
ndikoragwo i hau aikarite thi na ikiririo 1,000 ni church warden na ikiririo ingi ni murata wake waitotia na ikiririo na atindika na ingi meri kairitu gake ni goka kumutindika wake bena mwanake wake gwitwo baba kahoro ni atuhe 1,235 mukira iruhi ni aikiriria Mohamed thengio muno ngei ni atuikiriria ni aikiririo ni wakabe ni agwikiriria ona ng'ang'a evangelist Gama ona ithe wa Thumbi mana Arazedi ni agwikiriria ona Banes Joe ni agwikiriria ona Jenny wa Oweni kairetu karata wa Njoroge kindu kiega mutungatiri no amenyira kindu kiega uyo cio Masatha ni atuikiriria mwanake rora na aya maragwikiriria wa Kirovi ndurore aya maragwikiriria ciana ciake muratua ndari na maitho na thutha no kaigai ni agwikiriria ona muno ni atuhe 10,000 muhurira iruhi biu muhurira iruhi na ikiririo ni ithe wa heho no ikiririo ni ithe wa heho senior citizen tumana mugeni uretwo Mwandime na ciake ni tuguciona next month nditigitie hanene no thiku igiri na ni eguka na ni njui ni tukurathimwo he ageni matuicira na moka haria ha kwaya mutikarigwo moka na ihenya ndaira maitho riu ndinamenya kana nio moima ageni kana ni akwaya no ni moka ceri no otigarite Nĩ tũrarĩtie tũtiracaritie ageni ananja tũrarĩkanĩire kwaya tũkorwo tũrĩ ageni na amwe nĩ ocio marehire. Nĩ ngũtũmĩtwo nĩ Reverend Mungai na 5,000. Ndagĩtarĩ nĩ atũheire 5,000. Na niĩ na arata akwa nĩ ndĩracaririe 30,000. Ndaikĩrĩrio nĩ people na 1,000. Nĩ ciaenda 1,000. Biutara nĩ aranjĩrĩte nĩ akũnjikĩrĩria. Nĩ anjikĩrĩte wega. Nĩ ahe 5,000 thengio mũno Biuta. Team 33 nĩ atũikĩrĩria 3,000 na no nyenda ikinya 5 na mucenangu nĩ twakwĩrĩte umere menye kwĩna kwaya Sunday ũmũthĩ matigoke moige Ngai icio ingĩ igĩrĩ no kũruta Charo nĩ aikĩrĩria ceri 1,000 aikia ciake 1,000 ĩyo nĩ enda ti niĩ ndaikĩrĩria nĩ enda ũmũikĩrĩirie mũhũrĩre iruhi Charles Buthia nĩ atũikĩrĩria 1,000 gwĩ ceri aratake Njoroge wa Mbirũ nĩ atũikĩrĩria 5,000 ceri tinie nĩ ceri 5,000 mũhũrĩre iruhi na nĩ aikĩrĩrio nĩ mũtumia wake wa Tabi 1,000 House nĩ aikĩrĩria mũtumia wake wa Jiko House nĩ aikĩrĩrio 1,000 rĩu kanitha nguona ta twakinya hau nĩ twaikĩrĩrio nĩ Kambo waikĩrĩria niĩ kana ceri Kambo na ikĩrĩria ceri 2,000 rĩu niĩ nani kanitha njikĩrĩriai twambĩrĩrio nĩ athuri athuri othe ĩkĩrai mũnjikĩrĩrie tafadhali rĩu nĩ ndĩ na kameme athuri othe tafadhali o kĩrĩa mũndũ enakĩo no mũmenye tũmũtangathĩire kuma Januari
ati umuthi ni muthenya wa Sunday wa kwaya mwitikire riu kai tu Jesu hariho maundu mathiaga we kirerio ndungu witu wa praise and worship ni ajikiriria wa Judy uroka haha kana uka hiuha garama ni ajikiriria msenangu no ngirigiriire oho no kurehe athuri othe mutiuke athuri othe murume ti athuri a kanitha athuri othe arume othe aria me kanitha arume ti athuri a kanitha nio twitire PCC na ni mokire riu ni arume othe aria me kanitha Mathu mundu wa Njeri ni atuhe ni ajikiriria Joe ni ajikiriria direta na matura riu ni arume othe direta na matura mugai wa Thariki Charo na no guko ringi ngita athuri othe ndona atano na twita twendi kanitha-ini kamwira macithathaurite atumia nao megukira riu hau urenda itura njite ukira hau uriri yakuri ukira ho unjikiririe ndaiga athuri othe marega gukira arume othe mokira ya atumia aciari othe niguo he ngwirwo matha asa atumia othe aria me kanitha kana urahikire hwae kama gereti kama uni atikiriria kana urahikire hwae kana we kaireti kana mutumia ukai wa Beni wa Ng'ang'a Siro wito Jane Nyakeo wito muraikia na ihenya ndingĩhota gũtarĩria karibuni tũmahũrĩra irohĩ kwaya hũrĩrai ageni aitũ kwaya hũrĩrai ageni aitũ atumia rũhĩ tũhũrĩra irohĩ mahũrĩra irohĩ o kĩrĩa ũkũigua Ngai nĩ agũteithĩtie no me tũkoretwo tũkĩmwĩra kuma Januari karibuni asanteni sana Wasakayo nĩ thengiũ Ngai wa muoyo akũrathime ucio nĩ Njeri wa mũndũ wa mama aranjĩra he mũndũ tuonaga kwaya mũrĩmo online na nĩ atũhe 5,000 nake Njeri wa mũndũ wa mama nĩ atũhe 1,000 mahũrĩra o ũguo mũrahũra rũhĩ nĩ aramuona hũrai biũ one aikie ingĩ barikiweni sana nĩ aramuona ũguo mũthaĩrĩire hũrai na gĩtĩo Kiswahili service ona mena kwaya yao na nĩ moima na ihinda rĩao gwĩciria mũkuria nĩ gũka nĩguo ama present nimo taririe kana maganirie ciringi 70,200 72,800 tumuhurira irohi na ni andu ta 50 koguo ithuĩ twĩna makĩria ma milioni barikiweni mwageria kwaya appreciate kwaya mubango mwega atwe appreciate ithuothe nĩ kũmasupport wega mũno thank you very much rĩu uniform nĩ yaumĩra ithe ndĩaumĩra ĩni uniform nĩ yaumĩra na rumu hena rumu igĩrĩ ciĩ harĩa iretwo hall church hall rumu ĩmwe hau nĩ mũgũthondeka ndiro ya gũcuragia na mũgũre hanga gũcuragia uniform hau ya kwaya
tondũ uniform ya kwaya ya gown yagĩrĩirwo nĩ gũikara kanitha-inĩ. He kanyoni karanjĩrire ũrĩa mwĩkaga. Rĩu thaa ici nĩ ndatangatha ndauga ĩyo ĩragũrwo. Kwanza mtengeneze, mkipimwa mpime mpaka ndiro ya kuweka sawa sawa. Koguo irĩcuragio na hanga na ndio kaga kũrora kana nĩ njurie. Haleluya. Ni nĩgetha rĩrĩa ũgatuĩka atĩ ndũrĩ ho na gũtirĩ kũndũ ũragĩthiĩ rĩ, tondũ githĩ tũtirahunjĩrio tũrerwo hĩndĩ Wanjirũ wa Ndoro aigirwo mbura-inĩ agĩtharũka. Rĩu rĩ uniform nĩ ya kanitha ĩni. Koguo Ngai nĩ mwega nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio na ndakena nĩ ũrĩa mwatwarithia. Nĩ kwenda ndĩmũririkanie ũhoro wa Sunday ĩno ĩroka. Nĩ mũthenya tũkoretwo tũkĩaria ũhoro waguo, na mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa kũrathima ndungata ya Ngai, our leader Jane Nduta wa Gacũhĩ ũcio. Na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa retirement ĩyo, tũkauga mũthenya ũcio nĩ tũgoka tũmwĩre wĩra ũrĩa wothe ũkoretwo ũkĩruta. Nĩ wega mũndũ nĩ endaga kũ appreciate githĩ tiguo ĩ, na andũ nĩ andũ amwe metagĩrĩra ũrĩa na kĩũa kĩnene mũno harĩa ũguo appreciate-aga mũndũ rĩrĩa na rĩrĩa arona na rĩrĩa angĩhota kwaria. Koguo Sunday tũke twĩharĩirie igakorwo ibada njega mũno ikanjia ũrĩa twanjagia na tũretĩkia nĩ ĩkarĩkĩrĩra o wega. Tũgakorwo na archdeacon witũ nĩwe ũgakorwo ũgĩtongoria ibada ĩyo ya retirement, na nĩ tũgakorwo na arata aingĩ mũno magakorwo macerete. Koguo Ngai atũteithie mũno tondũ nĩ njũĩ tarĩu atungatĩri haha nĩ makaiyũra na matherere, na leaders nao nĩ magakorwo aingĩ mũno. Tũmenyere andũ arĩa tũrĩ a kanitha ũyũ, tuona ageni, githĩ mũndũ ona mũgeni oka gwaku ndũkĩragia gĩtĩ kĩrĩa ũkorwo ũikarĩire ũkamũhe. Noguo ona Sunday tũtikareke ageni maikare marũngiĩ. Koguo Ngai agatũteithia na athuri a kanitha othe magakorwo me ushers nĩgetha mũthenya ũcio wagĩrĩre. Koguo ageni makĩtonya kuma kũrĩa ona kũrĩa makĩhumba na makĩingĩra gũkũ, to make sure ithuĩ wenyeji nĩ ithuĩ tũra host andũ nĩgetha ona kũrĩa igũrũ tũikare twĩ packed wega. I know the church will be packed na nĩ njũĩ nĩ tũgathiĩ na mbere wega. Tũgagĩcoka twĩharĩrie, nĩ tũkaheo mbaca nĩgetha tũgeithie ndungata ĩno ya Ngai, nĩgetha tũmwĩre ona rĩu aritaya no ũgũtũtunga. Haleluya. Kana ũyũ nĩ mũnogu-ĩ, ũyũ nĩ mũnogu kweli? Ĩni rĩu koguo mũmũthukĩrei wega nĩgetha akene nginya gĩkeno kĩu athiĩ na mbere gũtũrathima na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩgĩtwĩkaga wega. Nĩ tũcereirwo ũmũthĩ nĩ mũtungatĩri ũyũ nĩ mũrata wakwa na nĩ anjĩrire atĩ nĩ mũrata wanyu, Reverend Yewa Ndambo. Tũtwaranĩte nake karũgendo karaihu, twamenyanire tene mũno na nĩ tũkenaga nĩ Ngai tondũ tũthiaga Ngai agĩtwambaragia o ngathĩ ũguo kahora na nĩ tuonete Ngai. Nĩ ndĩrakĩmwĩrire agĩũke na nĩ mũrata wakwa aya na nĩ egũtũrĩithia kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũthikĩrĩria kiugo kĩu? Thank you. Nĩ ndĩrona harĩa mwahota kwanjia gũtinda mũrorete thaa, no tondũ tũkiuma na mageni aingĩ na tuma na maũndũ macio tuma namo, please mũreke kiugo kĩa Ngai gĩtonye gĩtikae kũhingĩrĩrio nja atĩ tondũ nĩ ũrerorera thaa. Koguo tũrũgame na igũrũ, ndiũĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ tũkũhetwo nĩ Barira nĩgetha tũine, no nĩ tũngĩakaribisha mũtungatĩri na rũhĩ rwega rwake rĩu nĩgetha kiugo kiume. Haleluya. Tũrũgamei. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku.
ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Ngai tũikare thĩ ti itherũ Mwathani ithuĩ nĩ tũkwenda ũtũiguĩre tha tondũ tũtũũraga thĩ ĩno ĩmehia no Mwathani watũiguĩra tha na watũhonokia nĩ tũgũikara kuo wega tũgwetereire na hĩndĩ ũgoka rĩu nyingĩ ũgatũhe thũmbĩ ya muoyo ũcio wa tene na tene kĩarie hamwe na ithuĩ ũgĩtũririkania ũhoro wa gwĩtwo gwitũ ũgĩtwĩtĩra muoyo ũcio wa tene na tene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ thaa mũgwanja ĩtigĩtie kuota na thaa icio very tricky tondũ nĩguo andũ mathiaga kũrĩa ranji na amwe magathiĩ kũnyua ndawa na ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ kiumia kĩa mũico kwĩna mĩcemanio mĩingĩ mũno no Ngai nĩwe egũgĩtũteithia. O toguo mũtungatĩri Iga njĩtagwo Kĩarie wa Ndambo na nĩ ngathaga Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũngirĩra mehia makwa nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ratungata parish o Ngaika ni wa Archdiaconry ya Cathedral kũu nĩ kuo nĩ ũndũ kia na nĩ ũndũ wa mehia makwa. Nĩ gũcokeria mũtungatĩri mwene parish ngatho nyingĩ mũno Reverend Jane nĩ mũrata wakwa toguo Iga wa mĩaka mĩingĩ mũno twamenyanire nake tũrĩ andũ anini mũno tũrĩ ũtungata-inĩ wa ũhunjia na tũkĩrĩ ũrata koguo na parish ĩrĩa ararĩ ya Kĩviko no thiĩte na nĩ tũgwĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ ona ciarĩndĩ wanyu wa kwaya ũgwĩtwo Njeri nĩ mũrata wakwa ndendaga kũmũhikia kĩrega tondũ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ kĩndũ no rĩu thiaga na Mercedes rĩu nĩwe ngĩgũkuaga kĩrĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ngwĩkenera Ngai onake nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta njũke njarie mũthenya ũyũ wa kwaya na ndakena nĩ kuona gĩkundi kĩu gĩratongorio nĩ Jeff. Mũbishopu witũ araria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga social capital investment na social capital nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ no ũkorwo na arata ta 100 ũkĩenda milioni 1 o mũrata akũhe 100 ndũranidi gũthiĩ kũndũ kũnene na niguo tũkwĩranaga na mũtungatĩri Jane tũikarĩte harĩa atĩ andũ arĩa mangĩrana nĩ marĩrutaga o ngiri makahe mũndũ icio nĩ 33 nĩ mbeca nyingĩ mũno koguo Jeff rĩu kĩama kĩu gĩtũre na tondũ nĩ njũĩ mũtirĩ chaplain mũnyingĩrie hau nduĩke chaplain ona ningĩ tuĩke timu 34 rĩu tũmĩtage team 34 na nĩ wega kũgĩa na arata tondũ arata nĩ ega arata nĩ ega and especially thĩ ĩrĩa tũratũra ti ĩrĩa ĩratũragwo nĩ amaitũ arĩa a tene a cũcũ wa kahoro na arĩa angĩ thikũ ici kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatarania andũ mĩrimũ nĩ yũkire andũ nĩ marenda gũthiĩ harambĩ mohiki na kĩrĩa kĩngĩ na mũthũngũ oigire no man is an island gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo thĩinĩ wa kawerũ gake ika ithuothe nĩ twendaga andũ na koguo Jeff ũhoro ũcio nĩ mwega mũno nawe wa gũkĩgathĩra Ngai ithuothe nĩ tũĩ ũmũthĩ tũraria ũhoro wa Pentecost kana bedi gothito hĩndĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai okire Mwathani ambata nĩ oigire atĩ nĩ agatũtigĩra Roho Mũtheru wa Ngai na Roho Mũtheru wa Ngai agĩũka na ũmũthĩ nĩguo tũgĩcelebrate kana tũkũngũyagĩra ũhoro wa gũciarwo gwa kanitha na ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ mwega mũno no tũgwĩkenera Ngai. Mweri ũyũ wothe diocese itũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa wĩra kũruta wĩra na ndariganĩrwo my sister Nyakĩo ũcio nĩ my sister wĩ kwaya-inĩ vavarĩ wa atumia erĩ na rĩu ũcio nĩ my sister na twĩ ndũgũ nene mũno no niĩ ndikĩrĩ erĩ no kanitha ũngĩtĩkĩria no hikie Njeri rĩu tondũ nĩ mwakĩigua baba akĩrĩ na erĩ no kanitha ndĩngĩgĩtĩkĩria ngũkiugaga ũhoro wa wĩra na thimu nĩ ĩroiga wega mũno
ati yo ni mweri wa kumenyerera maria matuthiurukiirie na uhoro wa wira kuruta wira benefit ni ki kivara no wewe mwalimu benefit na iko ni ki ugaciru wa wira ati waruta wira kirio kuona thiini wa wira na ithuothe ni twendwa kwa thiini wa Ngai niwe wambiriirie wira mwathani niwe wambiriirie wira na mwathani arutire wira Jumatatu akiruta wira Jumaine akiruta wira Jumatano akiruta wira Aramithi akiruta wira Ijumaa na akiruta wira Juma akihuruka muthenya wa mugwanja koguo mwathani ni arutire wira thikũ 6 na andũ aingĩ tuonaga ta Adamu tondũ nĩ erirwo rĩrĩa irio cia thithino tarĩ iherithia no Ngai niwe mwambĩrĩria wa wĩra Ngai niwe mwambĩrĩria wa wĩra na no mwaka turute wĩra rĩu tũrĩ gũkũ thĩ tũtanahurũka mwarĩ wa ithe witũ nĩ akaritaya Sunday thutha wa kũruta wĩra mũnene mũno wa kũrĩithia ngoro cianyu ona akũmũheaga gĩkombe na marĩa mangĩ nĩ akaritaya na ithuothe nĩ tũgoka tũmwe iheo tondũ nĩ arutĩte wĩra koguo ndwa kwa thĩinĩ wa Ngai no mũhaka tũtĩe wĩra ũhoro wa kũruta wĩra harĩa hothe tũrĩ tũtĩe wĩra mũini wĩinaga karwĩmbo na ndiũĩ kana no kainagwo waigua kĩhũni thengera agĩkua kũrĩa marigiti no ũngĩ nake akoina akoiga wĩra nĩ wĩra wa icembe na wa karamu nĩ wĩra gũtirĩ wĩra ũtakũria mwana ũngĩ nake akiuga heshimu kazi yangu kwa sababu yako hainisaidii tia wĩra wakwa tondũ waku ndũranjĩka atĩa ndũrandeithia tia wĩra wa mũndũ ũcio ũngĩ ũcio wendagia gĩtheri harĩa bara mũtĩe ũcio wendagia makorobea mũtĩe kairĩtu kau ga supermarket gatĩe kau ka M-Pesa gatĩe ocimeni ũcio kũhingũragĩra kĩhingo mũtĩe halo mũtĩe ocimeni ũcio tondũ ũyũ ũngĩgĩthondeka na andũ ũguo oige tha iria ũingĩraga ũhũrwo rithathi au aigĩte no riũka yoima kũ oige nĩ mayoima gwĩka atĩa mũtĩe kairĩtu kau gakũrutagĩra wĩra gatĩe tondũ no kagarũre thirikari gwaku gatĩe kairĩtu kau na kangiuga mũrĩrĩaga irio ciĩkĩrĩtwo stew waya o mũthenya nĩ ũrĩrĩaga tĩa kairĩtu kau mwanake ũcio wa wĩra mũtĩe ũcio ũtigĩire ng'ombe ciaku tarĩu ithe ndũrĩ kanitha na nĩ ũtigire waruta watho wa igaikamwo na wamwarĩrĩria ũrĩa ũkũmwarĩrĩria wamwĩra Omondi nikute maziwa hapa mũtĩe yangĩkĩra ndawa na atware iria nore we nĩwe ũngĩnyitwo tondũ iria rĩaku nĩrĩo rĩragiria andũ tĩa wĩra wa mũndũ ũcio ũngĩ halo tĩa wĩra tĩa kawĩra gaka gakwa ona ũtuĩka nĩ mwĩto gatĩe niĩ no ningĩ kũhe kĩrathimo niĩ no ningĩ gũbatithia ũngĩingĩra kanitha wĩbatithie andũ mangiuga nĩ waihũga nĩ uma kũihũgĩte no waingĩra kanitha ndagũbatithia nĩ mũtungatĩri ũkũinũka andũ makiuga na ng'ania nĩ eka atĩa nĩ abatithio ũngĩingĩra kanitha wĩ mũirĩtu na mwanake ndũgame harĩa ndangathe nĩ mwatuĩka mũthuri na mũtumia mwarathimwo nginya igũrũ tĩa kawĩra kau ũrutaga gatĩe kau gagũkinyĩtie hau gatĩe andũ amwe mandakaragia mũno tondũ ũthiaga maobici mũtungatĩri ũgakora mũndũ nĩ aigire igoti na arĩtiga hau na athiĩ kũndũ kũnene mũno andũ nao matindĩte hau mareciria nĩ areka atĩa angĩ nao mokaga makaiga ngari ũgeciria ũrĩ o kuo na nĩ oimire no ya Uber neka atĩa tĩa wĩra waku mweri wa gatandatũ ũrangenia mũno tondũ ũroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkaheana ũrĩa twaneka na mawĩra maitũ owning our accountability to God nĩ ũkoiga mũkwaya ũyũ nĩ ũkoiga kĩheo kĩu gĩaku ũrutaga mũini ũrairia karwĩmbo na gatirangenia he kĩbugo gĩtarangenia nyakĩo nĩndakuona mũrata wakwa mũno ũyũ arainire karwĩmbo kega mũno wĩkũmaĩndia tũthiĩ cerehe tũthiĩ tũgakene maisha no maya waigua nĩ mũramenya rwĩmbo rũu akaina araina erutĩire biũ akaina erutĩire biũ tondũ kĩu nĩkĩo kĩheo gĩake na andũ othe rĩu ndĩraiguire twana tũngĩ handũ tũinĩte ngĩthiĩ pastoro nyondo icio nĩ ithambio rĩu ndĩrarigwo cirathambio irĩkũ na nĩ twana tũraina
no muini icio erutĩire rwĩmbo rũu na akaina, you know, na akaina, na nĩ ruo rwavuma rĩu. Tigai kũndorwo na inyuĩ nĩ mũrũiguĩte. Rwĩmbo rũu rũgĩka atĩa? Tondũ nĩ atĩĩte wĩra wake. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhota gwĩthiĩ cerehe atarutĩte kĩ? Wĩra. No mwaka ũrute wĩra. Kana tũtinaga rwĩmbo, andũ rutai wĩra no mũgeka atĩa? No mũkahurũka. Andũ rutai wĩra no mũkahurũka. Atĩ tungatĩrai Ngai. Rĩu mwĩna hinya. Hei Ngai, rĩu mwĩna cio. Ndona wa kahoro rĩu nĩ akũrĩte. Kana tũtimwĩtaga wa kahoro cũcũ ũrĩa. Ngwĩraga mũtungatĩri mũthuri wake nĩwe waheanaga mĩtharaba ĩno makanitha-inĩ. Mũtharaba ũyũ rĩu ndĩrathire kũũria, ndĩrerwo nĩ ngiri 35. Tondũ kũrĩa ndungataga gũtirĩ mũtharaba wa kwaya. Na mũthuri wake nĩwe watũrĩte aheanĩte mĩtharaba. Ũrĩa ciandĩkwo cũcũ nĩ ngũĩ mũno, gwitũ nĩ Kabete. No nĩ ũkũigua mũthuri ũcio nĩ ahurũkire mĩaka mĩingĩ mũno, no wĩra wake no ũmumaga thutha. Na tũkĩmũthika nĩguo tugaga atĩ namo mawĩra mao nĩ makamoima. Nĩ ũkoimwo thutha nĩ wĩra ũrĩkũ? Kana tũgatinda tũkoiga nĩ ahurũka no kĩrarĩ kĩũmbani. Nĩ ahurũka no kĩrarĩ gĩtharia. Nĩ ahurũka no ararĩ mũici. Nĩ ahurũka wĩra waku nĩ ũgakuma thutha. Which kind of legacy will you leave behind? Ũgatiga legacy ĩrĩkũ? Mwarĩ wa ithe witũ rĩ Irinda tondũ nĩ akahurũka Sunday. Agatiga legacy ĩrĩkũ? Niĩ tondũ nĩ ngahurũka rĩu ndigĩtie mĩaka ndikũmwĩra mũtikandarĩre. No kanitha ũyũ nĩ tũkũikaranga na mũtungatĩri Jeni tondũ nyonaga ta tũrĩ arika. Na watuĩka bishop ũkandirikana, na niĩ ndatuĩka bishop nĩ ngakũririkana. Ũkaririkanwo na kĩ mwarĩ wa ithe witũ? Ngai rĩ akĩũmba mũndũ na akĩmũiga mũgũnda-inĩ, nĩguo maandĩko moigire kama chapter 2 verse 15 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio mbĩte akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Eden aũrutage wĩra na awũikaragie. Halo, Ngai ombire mũndũ na akĩmũmbĩra indo ciothe iria cikuo, mĩtĩ na kĩ maũndũ mothe, agĩcoka akĩiga mũndũ ũcio mũgũnda-inĩ. Wa mbere aigire mũndũ ũcio mũgũnda-inĩ akagĩa atĩa? Arutage wĩra. Wĩra, kũruta wĩra. Akĩiga mũndũ ũcio mũgũnda-inĩ akĩmwĩra rutagĩra mũgũnda ũcio wĩra. Na wa kerĩ rĩ akĩiga mũgũnda ũcio mũgũnda-inĩ awũikaragie. Na ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ metagwo caretakers. Nĩ igana me manyũmba ma gũkomborithia gũkũ. Oya guoko tũtigũkũria nĩ rĩu hatirĩ Ruto atĩ nĩ ekuga atĩ nĩ ũgwĩka atĩ taxi. Oya guoko ngo nĩ ũrĩ kanyũmba ũkomborithagia. Oya guoko mũtingĩoya na mũmenye mwĩ kanitha-inĩ. Thengio mwarĩ wa ithe witũ. Thengio nyina wa Kĩrata. Janet nĩ ndakuona nĩ ũkire. Mũndũ ona Enjeri nĩ ũrĩ nyũmba. Rĩu tũngĩonganĩrĩra na iria ciakwa nona tũngĩikara Arunda rĩu. Ngũkiugaga atĩrĩrĩ, kĩatĩka ũcio rĩ mangenagia mũno tondũ wĩra wa kĩatĩka nĩwe ũĩ maĩ magĩthira. Kĩatĩka nĩwe ũĩ garbage ĩiragwo rĩ. Kĩatĩka ona nĩwe ũrĩhagwo mbeca imwe. Na kĩatĩka arĩega, they are very faithful. He ũmwe wĩ kũrĩa gwitũ Kabete na baba nĩ erega gũkua mĩaka 2 mĩthiru. No baba oigire atĩrĩrĩ, mwanake ũcio nĩ mũmbaruhia, no oigire ũyũ ndakanaingatwo gũkũ akeendera kuma gũkũ tondũ he is very faithful. Nyũmba yarĩhwo anyitaga mbeca ũguo agacineana. Na nĩwe no aiye na athiĩ kwao Gĩthumo na gũtirĩ andũ mũkamuona. In the same way we are caretakers in the land which God has given us. Ithuĩ tũrutaga wĩra tũrĩ aramati. We are caretaking. Mũgũnda ti witũ, wĩna mwene. Mũgũnda wĩna mwene. No ithuĩ kĩrĩa twĩkĩtwo nĩ tũrutĩre Ngai wĩra. Halo, Ngai agakũhe ũgatuĩka ciarĩndĩ wa matha, ũgatuĩka ciamani wa kama, ũgatuĩka ciarĩndĩ wa kĩrĩa kĩngĩ wa kwaya. No ũmenyage ngoro icio Ngai nĩ agakũria.
Twina rwimbo tukaiga hindi ria ngakinya iguru ndarugama na aria angi ri hindi iyo ri Ngai akoiga atia Jesu ndagaconoka nĩ rĩtwa rĩakwa nĩakanyumbũra igũrũ atĩ tũkĩruta wĩra rĩu position ĩyo hetwo no kamĩruta na ũgathigĩria gĩtĩ ũkoiga nĩ niĩ ndĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ ndakenio mũno nĩ mũtungatĩri tondũ oiga atĩrĩ icio cikũgũrwo rĩ citirĩinũkaga mĩciĩ nĩwe wĩkuo na no mwaka tũtĩo rĩeka atĩa rĩu niĩ na niĩ ndoka tondũ ndĩũka gũkũ ona ndĩrahoete mũno transfer igĩkwo kũ narĩ korwo no ngĩtwarwo mwĩ mũtoĩ na niĩ ngĩrĩe hanini no ndĩronire marũa marangũtha kũndũ gũkĩrĩ kũraihu no rĩrĩ nĩwe wĩkuo tia position ĩyo wĩnayo ciarĩ wa matha na ndiramenya kũrĩa ũrĩ tondũ ndigĩkũĩ reke andũ makoigaga hĩndĩ ya ciarĩndĩ nĩguo twatwarirwo Mombatha Njeri reke andũ makoigaga hĩndĩ ya Njeri arĩ ciarĩndĩ wa kwaya nĩguo twagũrĩirwo uniform na toko magũrĩra uniform reke onao mathi Mombatha tũthiĩ tũgakene maica no maya rwĩmbo rũu tirĩ wegai reke tigari gacĩ ithuĩ tũthiaga na kĩondo Mombatha kĩondo nĩ tũthiaga nake Mombatha ona nĩ arathiĩte Rwanda last year tiga itahotire gũthiĩ tondũ nĩ wega na nĩguo maandĩko maroiga ũguo thĩinĩ wa Koherethu 2 kamũhari ka 24 akoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Solomoni na arĩ mũndũ warĩ mũũgĩ mũno Koherethu 2:24 atĩ ũndũ ũrĩa onire gũkũ thĩ mũnene gũtirĩ ũndũ ũngĩonire ũkerũkanĩte na kũrĩa na kũnyua na gwĩkenia na wĩra wa moko maku na ndoigire nĩ gwĩkenia kũrĩkũ ndoigire nĩ gwĩkenia kũrĩkũ rĩu niĩ ũngĩkangora handũ ngĩkenia tigana na niĩ maica nĩ mau ngũikara ũrĩa ngwĩka atĩa ũru no ngore ngĩka ũru no na ngĩka ũru ndũngĩmenya tondũ wa ngora ngĩka ũru rĩu we ndũngĩmenya nĩ ũru ũrĩkũ tondũ niĩ kĩrĩa gĩkenagia kĩ tikio gĩkenagia kĩ tũkĩruta wĩra na ũikarage ta mũndũ ũrutaga wĩra ti gũikaraga ta mathaa ma kĩroko o ũguo mũndũ ena kĩwivu kĩa 1920 na nĩguo arĩhagwo ndwendie thiaga rĩmwe bengi ũgakora mũndũ araruta wĩra bengi no mbeca ciene atũrahoranagia no kĩwivu nĩ kĩa 1920 ũkarage mũndũ nĩ mwarimũ ta Njeri no kĩratũ gĩikarĩte ta mathaa ma kĩroko kenagĩra wĩra waku ũcio ũraruta halo no kenagĩra indo icio wonaga thĩinĩ wa wĩra rĩu niĩ ndoima haha ndiramba gũcoka mũciĩ ndiramba gũthiĩ nginya Sahara ndĩe kĩndũ gĩtagwo kuku ndũ bahati ĩkĩragwo mĩcakwe kũu mbembe ciame ĩgekĩrwo ndũma na nĩguo ndera mũtumia wakwa ndamwandĩkĩra ndĩ harĩa warĩkia tondũ nĩ njũĩ gũkũ mũhimu tondũ nĩ ngwĩhoka bahasha kega rĩu tũcemanie Rwaka ona nĩ ndakĩruta mũno kuma Gĩthweri nĩ tũrutire twaruta Gĩthũngũ na Gĩkũyũ na nĩ njĩkĩrire maguta ngĩũka ona inyuĩ no mwaka mũndore wega kawĩra gaka ga kũhunjia ti kahũthũ na waga kũndora wega Njeri ũmenyerere mũno ikara wega nĩguo ngũreragia kuga mũthuri ũyũ ti gũtũũra ũthũkũmaga wĩohete mũgũnda ona ndũgakinya haha Rwaka ta rĩu ingĩmũria nĩ igana matwarĩtwo nĩ nyamũ ĩno ĩtagwo Eye of Kenya na nĩ 500 tu ũragia ndute 5 niĩ angĩ meruo mwaka wa 2017 nĩ twathire bũrũri wa Isiraeli tũtwarĩtwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Mbũgua mwathani aige muoyo wake handũ hega na twarutaga o mũndũ 200,000 mũtungatĩri ũmwe akĩnjĩra na mũndũ wa ndambo mbia ngĩmũria nĩkĩ 200,000 kĩnjĩra ĩyo nĩ mburoti maĩ mahiũ rĩu ũrimũ wĩna andũ ũrimũ wĩna andũ nĩ mburoti maguta ici mũrahenio nĩ Gakuyu tũikare wega no ũrĩe wega no nyue wega no ũmenye mũthenya ũmwe nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkahurũka maica no marĩkũ no maya
maica no maya na kũu tũthiaga rĩ kaĩ mũmenye nĩ kwĩrĩrwo ĩ kũu tũthiaga nĩwe tũtirĩ twakinya no nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgakena na tũkahana Jesu mũkũri aĩkorwo nĩkuo twendaga gũkinya na nĩtũgathakario rĩ ndũgĩikare gũkũ wega tondũ twakinya kũu nĩ ũgatũgia ndĩratwarire mũndũ mũkawa wĩtagwo Jacaranda nĩ mwawona ha Westlands niĩ thiangaga tũranyua cai na nĩ mũĩ nĩ gapoti karĩa ũrehagĩrwo na indathi ndĩrarĩha 900 arandora ũguo ndamũria nĩkĩ anjĩra ngai icio cikĩrĩ nyingĩ mũno wangigĩ njomacha tũngĩatũmĩra 70 na nĩguo ngoraga kaigai akĩnyua cai wa 70 wangigĩ anyua wa 70 ikara wega tondũ nĩ ũrutĩte wĩra haro nĩ ũrutĩte wĩra ikara kĩ wega ikara wega rĩa indo ciaku wega tondũ maica maya nĩ very unfair tũrarehete mandagĩtarĩ kũrĩa gwitũ Ngaita twarehe mandagĩtarĩ niĩ ndĩrerwo we ũgũthimwo burĩ mũtungatĩri ngĩthi gũthimwo rĩ ndĩrerwo wĩna cholesterol nyingĩ mũno ũtige nyama choma na ndũgacoke kũnyua iria ngiuma hau ndamerire maya Ngai ndingĩtiganiĩ ndige nyama ndirahota kwĩgũrĩra rĩu ndahota kwĩgũrĩra mũnjĩre ndige manĩngue niĩ life is very unfair hĩndĩ ĩrĩa wagũraga kari wathiĩ thibitarĩ ũkerwo nĩ ndagĩtarĩ na wĩmenyere gũthiĩ kĩ thiaga magũrũ mũtironaga hĩndĩ ya covid ũrĩa andũ mareng'eraga kaĩ kwĩ mũndũ wendaga gũkua ũracemanagia na andũ na gũkũ kĩanda magũrĩte turaki mathiĩte wamũria ũrathi kwakũra nĩ exercise ndirenda gwĩka atĩa ndĩrathi nĩguo mahũri meke atĩa mahingũke ndĩrathi nĩguo mahũri mahingũke ikara wega mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ ikara wega inene case matu-inĩ nĩ cira ũgakorwo igũrũ nĩ cira ũgakorwo ũikio muoyo-inĩ kana ũikio kwa ngoma igũrũ gũtirĩ na maũndũ mangĩ Jesu rĩrĩa agoka rĩa kerĩ agoka ikarĩire gĩtĩ gĩa cira rĩu ndagoka ikarĩire gĩtĩ gĩa tha gĩtĩ gĩa tha nĩ ikarĩire rĩa mbere rĩu agoka ikarĩire gĩa kĩ tukirutagio na kanitha-inĩ nĩguo andũ makoigaga hĩ na mũthuri ũcio nĩ mũruti ũcio ndendaga kĩ ndendaga itherũ no rĩu ona kanitha-inĩ ũkĩruta wambaga gũkorwo cira rĩu nĩ kanĩ atĩa no kwĩ andũ marutaga kanitha-inĩ freely ta rĩu nĩ ndaigua mũramwĩta atĩa mũthuri ũrĩa mũthuri ũrĩa nĩ mwaigua egũkĩte gũcerera mwarĩ no aigua kwĩra akaruta 5 freely no ũtangĩenda gũtuma ndũgũ na mũthuri ta ũrĩa mũraciona ithuĩ atungatĩri tũtiroraga rekei twarie ma mũgwĩcia tũtiroraga ta nĩ ũgakua ta nĩ ũgekuithia na ndũrutaga wone kana tũgoka mathiko no arĩa marutaga tũhũranagĩra haha rutaga heanaga ona hĩndĩ ũtagakorwo ta rĩu ithe ndiamwĩra ũhoro wa mũtheka horo nathiaga na kameme ta gaka akaheana nginya mathiko-inĩ kameme gakuagwo nĩ igana mekũririkana ũhoro ũcio yes mũtheka horo na nĩtũmũririkanaga niĩ ndarĩ kĩhĩ kũrĩa gwitũ kabete no ndamuonaga to gaciri one mũthee gaciri no mawĩra make no mamumaga kĩ wĩ ũtarutaga ona andũ nĩ moĩ no ũmenye andũ nĩ moĩ andũ a rita rĩrĩ tio atene marerĩhĩria Ngai takuĩrwo nĩ andũ matigoka tondũ makoiga atĩ ũcio na kanitha-inĩ ndekaga atĩa ĩni ona kwĩna matega rĩ ndokaga nĩ mũtĩri takĩ ndĩrathire kũrĩa Ngaita ndĩrakora gatumia kamwe gatũraga kuo wĩra wako no nyugunyugu na kũhũra kwĩna itega gũtiũkaga rĩu ndĩrerwo ndĩragataima maita matatũ rĩu Sunday igĩrĩ thiru ndakerire wang'ania nĩ ndakuona kanitha na ndũkaga hĩndĩ ya matega rĩu karokire mũtungatĩri-inĩ ndahera na nĩ kwambĩrĩria gũka ndĩrakera werĩ wĩ ona ũngĩgĩa na ũndũ gwaku gũtangĩgĩũkwo andũ makĩũĩ na andũ arĩa twĩ nao marerĩhĩria ta ihĩ ti ta tene andũ arĩa twĩ nao marerĩhĩria ta ihĩ rĩu
kuria gwitu Kabete he cucu mwe wari ho na ndikumugweta ritwa angietanire undu he kabuku andikaga akandika kamenya we ni woka na kiria waruta riu nake akwirwo gwaku kwage undu eba gwi riu akona we warutire eguka gwaku na 50 ona nduokire ndegwika atia ruta wira ucio ngi mwathani atwitite tutuike gardeners ni aria mari magira mahua ni mumona na guku na ni andu mebia muno gardeners aya mandikitwo migunda-ini ya thungurunda na ya itonga andu acio nio maikaragia mahua mau na maigaga mahua mau na micio miega na mithaka gardener noguo Ngai atwitite tutuike na ithuĩ gardeners nginya miturire-ini itu nginya kiria uraria iguthiaga wakora mitura ni urire na ugakora muthuri mugima ni mutura ndinĩria ũcio na hau hena kiria ndinĩria ho athi akora mbembe bara nengereyo athi akora yogati ingĩ ciendagio na gũkũ nengera akora matumbĩ nengera na wĩkĩre getagwo atĩa gekĩragwo gacumbari ũkorage mũndũ manyamũ maraitĩkĩrĩra gũkũ na muthuri mugima menyerera mwĩrĩ waku halo menyerera mwĩrĩ waku mutumia uyu menyerera gakuo karia wihumbite menyerera ona ugiuka kunyua giathi menyerera tondu we wi gardener wi murimiri mugunda tiguki ogacihura nginya njeki niguo tucione turacitwara ku na ingĩ nginya nĩ irutire mĩkiha nĩ gũkũra menyerera na wakũra nĩ weka atĩa nĩ wakũra ũtinda ũkĩhaka ici buraki wehaka ici buraki gũkũ rĩ mĩgũtha ũgwĩka atĩa tau niĩ ndĩronire ndĩna tũbuĩ nĩkĩo mũrona nderete nderu ndĩrakenio nĩ tũbuĩ tũtũ tondũ nĩ ndĩrona nĩ ngũrire nĩ njĩkire atĩa rĩu okorwo ndĩroima gwakwa ngakinya Gĩthumo rĩu thikũ icio na ndirakinya Naivasha Jeff nĩ wamenya ũrĩa ndoiga kĩo ũtinda hau atĩ ũkĩgũra nginya blue pill tigana nacio ti ũrenda gũinamĩrio no niĩ rũgendo rwanema nĩ rwanema ndĩmwĩraga nĩ rwanema nĩ kũngũtwarwo na ciana ndĩkĩrĩ nacio tinde ũguo ũkĩhaka mũndũ gĩko rĩu inyuĩ mũkwendaga atĩ ndĩmwĩre nĩ tũrathiĩ igũrũ nĩ tũrathiĩ no ti rũciũ rekei twambe tũikare gũkũ kĩ wega wĩra warema kĩondo nĩ weka atĩa inĩra mwathani kwaya-inĩ wĩra warema ingĩra kwaya amen kĩo tinda ũkĩeng'erania na anake na gũkũ nĩ mũraigua thuri tiga ũtinda ũkĩeng'erania na anake na gũkũ ihenya nĩ rĩekire atĩa coka kwaya-inĩ ũgathikwo wega na tũkoiga warĩ wakĩ tigi ũrimũ wa kũnyua blue pill nĩ ciake mũranyua no mũrakenia ũrakenia ũ aya ũtangĩkĩhota kũmahonia atumia niĩ ngĩonete ũguo rĩu nyonaga wakwa atĩ nĩ tũcahĩ anga nĩ tũtũ ngamwĩra ona ũruge tũcahĩ rũciũ ndĩna mathiko na mũthenya ũcio ũngĩ ndĩna kĩ gũtirĩ rũingĩigua reke nyambe ngatungate ũcio ũngĩ mwathani oigire warĩkia kũruta wĩra igaga mũthithũ halo tathiĩ he thigiriri we kĩgũta gĩkĩ wone nĩ kanyamũ kanini na nĩ keigagĩra kamũthithũ gako mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ igaga mũthithũ mũkuona cũcũ wa Gaciri aroka na 10,000 korwo ndathũkũmĩte mũirĩtu mena mũthuri wake rĩ he kĩndũ angĩrehe kanitha tigũtindaga hau atĩ ũkĩhuria mũhu tĩ matiheaga atĩ kĩ ũraheo ciume ko nĩ mahũnĩte igaga mũthithũ tondũ hĩndĩ ya riũa nĩ ĩgeka atĩa nĩ ĩgoka ti kũrĩaga ciothe atĩ ũtindage Wangigĩ no mandathi ũrarĩa ũkũrũ nĩ ũreka atĩa na ũkũrũ ũrĩaga kĩ wĩthĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ igaga mũthithũ ti kũrĩa tuothe ũkanina igaga mũthithũ
tondu hindi ya riũa nĩ ĩreka atĩa gĩa na arata ũcio nĩguo mũthithũ ta rĩu harĩa nĩwona Jeff ena arata 33 rĩu ũrĩa ndangĩgĩa thĩna wa 100,000 ndangĩgĩa akĩrĩ na andũ 30 angĩmera haiyũ mũndũ 3,000 rĩ ithe ndona 100,000 tiga gwĩtua we ona ndwaragia na andũ atĩ kĩ ona ũcemanagia na andũ amwe mũndũ akuona akaruta thimũ rĩu rĩ ũraruta thimũ yake ũgwĩcia twĩna cigana tũregaga kuoya ithuĩ atĩ nĩ thimũ atĩ mwacemania na mũndũ thoko nĩ woyaga thimũ na gũtirĩ kĩndũ ngwendaga inĩ nĩ case he mũndũ ũrainirie atĩrĩrĩ rũgama ũngeithie wainũka wĩthambe na kĩ na njiki Njeri pararira parari pararira rũgama ũngeithie ngeithi nĩ cia Mwathani no ngĩakaina koiga atĩrĩ geithagia andũ mbia nĩ ciĩkaga atĩa nĩ ithiraga geithagia andũ geithagia na kĩ acio manyuaga mageithagie tondũ nĩo magakwenjera irima mageithagie geithagia andũ mbeca nĩ ciĩkaga atĩa nĩ ithiraga igaga mũthithũ wa ũrata mũthithũ wa ũrata ũkawũigaga rĩu nĩ ndĩrahũrĩire Jeff wiki igĩrĩ thiru ndamwĩra ma Jeff no ndũre ndungata kwanyu gathegama na ngĩũka kũmenya kũrĩa rĩu nĩ anjire nĩ egũka na nĩ njũĩ ndũgũka wĩika na ndũngĩgĩũka ũguo no mũhoka ũke na kanyamũ kana ithiguo igamuthi menyaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkahurũka andũ rutai wĩra no mũgeka atĩa no mũkahurũka mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkahurũka ũgatigĩra andũ aku kĩ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ mũthuri mũũgĩ kana mũciari ũrĩa mũũgĩ ona mũtumia atigagĩra ciana ciake kĩndũ gĩa kũrĩa amatigagĩra kĩndũ gĩa kũrĩa ciana ciaku rĩ nĩ ikoigaga ndadirĩ nĩ atũtigĩire nĩma nĩ akuire no nĩ ekire atĩa niĩ ndingĩrira baba niĩ ndingĩrira baba ona akuĩte mũthuri ũcio akĩndigĩire na niĩ ngũrĩa na ndigĩre ciana ciakwa na ndirathiĩ na ihenya niĩ niĩ nĩ njikarangaga niĩ nĩ njikarangaga niĩ itagũthĩte wa nũtu gũtirĩ kũndũ ndĩreka atĩa ndĩrathiĩ na nĩ ndĩmeraga mwaigua atĩ mũtigũthoma nĩ ũndũ wa tũtũ twakwa igĩra ciana ciaku reke makoigaga hĩndĩ ĩrĩa baba arĩ muoyo ona gũtikĩrĩ mũndũ wainire rwĩmbo baba witũ haĩ maitũ witũ haĩ rĩrĩa arĩ muoyo twarĩaga tũkarara eni tondũ we muoyo nĩ ahotaga kũiga bamĩrĩ yake wega tiũ tũre harĩa Wangigi ũrĩa ya matumbũ na ũrĩa ya mĩtwe ya mbũri na andũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya wakũra na nĩ atumia nĩ moĩ social capital nĩ mathiaga mĩcemanio ĩyo gatigagwo hau agathiĩ makarĩa cabaci by the way kwanza mweri-inĩ wa Novemba athuri mũkagĩa ndũgũ na atumia tondũ magayaga Dithemba magayaga Dithemba atumia tarĩu wakwa ndĩmoikagia box ũguo Novemba ngamũnania ngamwĩta tondũ Dithemba nĩ aragaya atĩ tondũ wĩ wĩra ũkarĩaga wĩika inũkaga na kanyama tondũ waritaya mũtumia nĩwe ũĩ gwĩkaga atĩa gũikaragwo atĩa rĩu agagũtigaga hau rĩu ũgathiĩ ũhocete ũgaikara ta ka Volkswagen nĩ muonaga ka Volkswagen ũrĩa gakoragwo gaikarĩte gekungĩte tuoka gũkũrehera gĩathĩ ene gũkũ matirĩ kĩ metua mbũkũ atĩ ene kuo matirĩ kuo na we nĩwe mwene kĩ no ũkahurũka no na kanitha-inĩ can you save no save na nginya mũtungatĩri ta rĩu ũyũ aruta wĩra Njeri-rĩ inyuĩ kwaya mwagĩrĩirwo mũmũgũrĩre gabũcha mũkamwĩra mũtungatĩri ta thiĩ ũgĩkaga shopping tondũ mwenda kwaya Sunday next year-rĩ nĩwe nowe mũgakora kwĩ andũ matainvestaga na kĩgongona na kĩgongona nĩ kĩrĩ mũgongoni ũrĩa ũikaraga onaga mũtungatĩri kando mũtungatĩri nĩ endaga kuonwo kĩ kando nĩguo na wanyitwo na kũu Jeff wĩna kamũndũ kangĩrĩ ngahinga ritho ngoiga nĩ manĩ gĩtharia no nĩ gĩkaga atĩa na ndiroiga Jeff nĩ gĩtharia niĩ ndinoiga Jeff nĩ gĩtharia ndĩramũgweta tondũ nĩ mũrata wakwa twĩ hamwe
ngahingaga kä tũracemania na mũndũ ũmwe supermarket na ndikũmũgweta mũkristiano wakwa no niĩ ndĩ ndĩrathekire twatigana na nĩ gĩthuri kĩega mũno kĩ mbia na mũtumia wake nĩ mũrata wakwa no tũracemanirie nake handũ atangĩra expected supermarket ena kairĩtu gatindĩkĩte ĩtagwo atĩ ĩno tũtindĩkaga supermarket tũrorĩ nĩguo mũciĩtaga gatindĩkĩte gekĩrĩte indo rĩu naniĩ tondũ niĩ ndirĩ maũndũ maingĩ niĩ ndirĩ rũgano nĩwe tũtirĩ tũranginya igũrũ ndĩramwĩra ndwakĩgeria mũno we kau nĩ gathakara ndĩramwĩra ona tiga nĩ hanini rĩ ona nĩ ingĩagũtunya rĩu ngĩkinya mũciĩ ndaiguire mpesa ngiri 20 ngĩmwĩra gwĩciragia atĩ ngahunjia na ecandĩka ingĩgeria amũgwĩcia maũndũ maya matiĩkĩkaga gũkũ mwe mũtũ inyuĩ mũrĩ ahonoku mũno mwetereire Ngai inyuĩ mwetereire Ngai no gĩthuri kĩu kĩrutaga kanitha-inĩ tarĩu tondũ ndĩ na harambĩ Julai 9 ngamwĩra na ithe wa ng'ania ũmenye we ndĩrakwenda 100 na nĩ mũĩ ndarũgama harĩa aririkana mehia nĩ akarehe 100 niĩ atakĩrĩ niĩ nduanagĩra cira atakĩrĩ niĩ no haniĩ ndĩ mwethi muoyo niĩ ona niĩ nĩ muoyo ndĩreka athĩa na makwa mehia makwa nĩ ndĩmoĩ manjikaraga mbere yakwa hĩndĩ kĩ ciothe kana tiguo mugaga ũcandĩ kamũiciragia mũkiuga atĩa koguo ndiona tũngĩgacemania nahe wa ngigĩ we nĩwe ũĩ mwetanirwo atĩa na Ngai tiga gũcoka atĩ kwĩhitha tĩ kana ũthiage mbere tũtirĩ akĩguo ũguo mũno harũ heaga anake acio anduthi gĩtĩĩo tondũ nĩo mamenyaga magũtwaraga kũ na woyagwo nũ na ũingĩra rumu namba cigana ona acio aumba maheage gĩtĩĩo amwe nĩ makũmenyaga magakira harũ mũthenya ũmwe nĩ ũgeka atĩa aũka no cio ngĩrĩ handaga ciugo njega ona ũrĩa waragia na andũ ithuĩ nĩ twarĩ na mama ũmwe wetagwo Noa na arĩa tene a mbarĩ ya mũthemba nĩ mamũĩ arĩ wa harĩa Sura etagwo Noa mimi napenda watoto nĩguo igaga mimi napenda watoto no nakua andũ othe moigaga Noa mpenda watoto nĩ eka atĩa mũndũ ũĩkaine gwitũ kũragũire njamba nene mũno ĩtagwo Njũgũna wa Mũgũkũ na nĩ njũĩ inyuothe nĩ mũmũĩ mũthuri ũrarĩ mwega mathiko make mokĩtwo na gũkĩranga ma president twaiyũrĩte kũu tondũ nĩ mũndũ mwacemania nake no ciugo njega ekaga atĩa ahandaga na aragia no kwĩ andũ amwe mahana thegere nĩ mũĩ thegere ĩngĩũka haha thurie ona nĩ mathaa matatũ ũcoke ho no kũigua thuri wa thegere ũgĩka atĩa tondũ ciugo iria aragio wana kana mũtirĩ mwaigua mũndũ akĩrwo we waragio ta kĩ ta mwana tigaga wana kana mũtiũĩ kwĩ andũ maragio ũguo mũndũ ũcio no kwaria wana ona ndarĩ ũgima kana mũtirĩ mwaigua ũkĩra mũndũ ũkamwĩra we na mũndũ ndũrĩ weka atĩa wagimara ndũrĩ wagimara mũndũ ũyũ ikaranagia wega na andũ ikaraga wega na andũ na wamũthiarĩ ũkenere mĩaka ĩrĩa wĩnayo iyo hetwo nĩ Ngai mĩkenagĩre Ngai ahete mũndũ mĩaka 20 nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia 20 years na nĩkĩo wonaga from 1 year to 20 years mũndũ ndakoragwo na stress etia school fees ageka atĩa akaneo etia laptop ageka atĩa akaneo tondũ from 1 year to 20 years nĩyo Ngai ahete mũndũ no mũndũ ũcio akĩigua atĩrĩrĩ aca nĩngwenda kuongererwo njikarange digiri yahetwo mĩaka 20 mũndũ akiuga nayo njĩka atĩa nengera na nĩkĩo wonaga from 21 to 40 years andũ no wĩra na nĩkĩo igua andũ makiuga we are tamaking tũrathiĩ tũgĩethaga kĩ wĩra na nĩkĩo mũrona andũ from 21 to 40 years andũ nĩ mawĩra mareka atĩa maretha tondũ nĩ ihinda rĩa digiri mĩaka ya digiri mũndũ aheo ĩyo rĩ nyau ya kui yahetwo 20 he mũndũ akiuga nayo nengera na nĩkĩo wonaga andũ akuma mĩaka 40 nginya 60 na nĩ hondĩ wĩra witũ no inegene ũcereirwo kũ we hapana nilikuwa shule ũcereirwo kũ we nĩ Kamau angake ũcereirwo tũtũraga tũnegenaga ta ngui hau nĩ hondĩ niĩ nĩ igana twĩ hau 40 to 60 mũirĩtu waku nĩ acereirwo no inegene mwanake waku nĩ okire na mũirĩtu ndarenda kũmenya no inegene twĩ hau ona Jeff tiga gwĩtua hau nĩ horĩ hagwĩka atĩa
mutu nĩ wongereirwo nĩ igana tũraiga ũhoro wa mutu tukiuga Ruto na Mangai nĩ atĩ ambĩrĩria gũtwĩka hau nĩho tũrĩ 60 years. Nyau nayo yahetwo 20 ĩyo nĩ mĩaka 80 60 to 80 wĩra wa nyau nĩ ũrĩkũ? Mĩau kũhoya hingo ciothe matiũkaga kũnyona nĩ mamenire hau nĩho wagaciri marĩ nyongererai inyuothe mwĩ ciana ciakwa anga kana tiguo muona agĩka haha ndũkĩrute wĩra ruta wĩra na nĩguo mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũgeka atĩa ũkahurũka na wa mũthia biũ tondũ nĩ mwĩ mũhunjia arĩkagia maita matatũ wa mũthia biũ menyana na Ngai ĩra ũcio ũngĩ menyana na Ngai ingĩra gĩkundi-inĩ ndagũthaitha okorwo ndũrĩ wa kama ingĩra kama-inĩ okorwo ndũrĩ wa matha oho gĩtambaya okorwo ndũrĩ wa kwaya ingĩra nĩwe kwĩ andũ mokaga gũikara kanitha-inĩ o ũguo ti wa kwaya ti wa cero ona ti wa ũtheri tondũ thikũ ici ona kwĩna nginya ũtheri gwitũ nĩ rũkũbi njikaraga rũkũbi na nĩ kũrĩ na ũtheri wa rũkũbi na nĩ ndutaga magana merĩ na nĩ merĩ tu nĩ ndutaga nyumĩte Kabete nĩ kũrĩ ũtheri wa Kabete tũrutaga merĩ na nĩ njĩkaga atĩa ingĩra ikundi-inĩ icio ingĩra ona hacũra bandire oya mbia kuo niĩ kwanza ndĩ mathirĩ kwa hacũra nĩ ndĩthirĩ ndĩna thirĩ wa Tara nĩ buricĩte niĩ gũtirĩ kũndũ itarĩ thirĩ nyendaga menywo nĩ thirikari yothe ya gũkũ thĩ na yakĩ na ya matu-inĩ na wa mũico warĩkia waganu wothe na warĩkia maũndũ mothe mũrũ wa ithe witũ honoka mwarĩ wa ithe witũ ĩka atĩa nĩguo na tuoka tũkeragwo atĩrĩrĩ nĩ arahunjĩirio na areka atĩa inene kesi mwathani aroiga atĩrĩrĩ ndakaririkana mau nĩ ũrona mau wĩkĩte ndageka atĩa tũkĩhonoke honoka na nĩguo na programu twaga kwandĩka maũndũ manene haha mũico tũgakĩandĩka ũrĩa mũhenanagia kwanza maciamani marĩa makoragwo megũkũ a mathiko atĩ nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega yake nakĩo kĩhĩtahĩtano mugaga atĩa kĩhĩtahĩtano nĩ nginyĩtie kĩhĩtahĩtano gĩa kũhĩta tũirĩtu nĩ nginyĩtie mũico kĩhĩtahĩtano gĩa kũrega kũrĩa ngumbato nĩ nginyĩtie mũico kĩhĩtahĩtano gĩa gwĩka atĩa nĩ nginyĩtie mũico atĩ na rĩu nĩ njigĩirwo thũmbĩ yake ĩrĩa niĩ ngaheo hamwe na arĩa angĩ maneka atĩa Ngai agĩtũhe wega wake tuikare wega twĩ gũkũ thĩ na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya igũrũ mwathani agatwĩra atĩrĩrĩ twakinya igũrũ nĩ akoiga ũka mwana wakwa mwende nĩ wahika gĩra wĩthĩhika raniana niĩ rĩu na niĩ nĩ mũtĩ mũndũ nĩ ahunjĩrio waigua kĩhunjio ona nĩ ndaigua thank you mũtungatĩri nĩ gũtwarĩria ndaigua tarĩ semina tuma ti semina ĩni na ndakena mũno kwanza hau harerwo ikaranagia wega na andũ wandirikania mũtungatĩri na kĩbiko ndĩratũraga he andũ me hau he bamĩrĩ he hau ciana ciaciarirwo igĩcoka igĩthiĩ mũrĩmo kuona merwo kwĩ ũndũ wa itũra matiguaga tondũ me mũrĩmo kwerwo ũndũ ũguo kondũ matinyitanagĩra na wanake akũu nĩ manyitanĩrire rĩu kũngĩkuo mathiaga na ciringi o mwanake 50 o mũthenya magathiĩ na 50 rĩu kũu gũgĩkuo gũtiagĩkuo meranire ti atĩ tũtigathiĩ no tũgathiĩ kwenja irima rĩu mũthenya ũrĩa mokire kwenja harĩa henjagwo nĩ gĩikũrũko gĩikũrũkĩte ũguo
na gũkwenga nĩ andũ nĩ mendete mũno kũthika andũ cimbũrũrũko-inĩ. Ndiũ kana mendaga mbura yaura meke atĩ. Rĩu aya mathire makĩmenya nĩ tũkũmuonia, mathire makĩenja irima inene. Ithe tienjagwo 6 by 4. Aya ndiũ kana menjire 6 by 6, menjire maita merĩ ma irima rĩrĩa rĩagĩrĩirwo kwenjwo wariĩ na ũraihu. Magĩcoka makĩrikia. Magĩcoka tĩri ĩtimbũrũrũko-inĩ githĩ ndũigagwo na gũkũ rũgongo nĩgetha ũthiĩ ũikũrũkĩtio. Matwarire kĩanda na make sure haha irima rĩrĩ haha hena irigũ inene werĩ na mathuna maingĩ, koguo marũgirie tĩri ũcio kĩrigũ magĩtwara mwena ũrĩa. Magĩcoka mũthenya wa mathiko gũtirĩ warĩrĩria. Ũgĩthikanwo itharĩ gũtirĩ warĩ hakuhĩ. Twatindire hau hakuhĩ mathaa maigana. Ndamera we church warden ndũngĩũteithie people's warden. We ng'ania ndũngĩũteithie ng'ania. Ndatindire hau. Rwĩmbo rũkĩinwo rũkĩnoga. Atĩrĩrĩ ikaranagia wega nakĩ? Wĩra ũcio mũrigainie nĩwe ũkwaragĩrio. Nĩgetha akĩmenya atĩrĩrĩ nĩwe andũ maugaga kĩhunjio kĩu kiuma kĩang'ania narĩ korwo ng'ania uma gũkũ. Nĩwe ũgĩkaga atĩa? Ũkwaragĩrio. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa twĩtaga Pentecost Sunday. Ũmũthĩ na nĩkĩo mũrona nĩ tũracenjirie ũrĩa tũrekĩraga white, ũmũthĩ twĩ red. Na mũthenya ũyũ wa Pentecost nĩ mũthenya ũrĩa Roho Mũtheru aikũrũkĩire arutwo makĩiyũrwo na Roho makĩhunjĩria andũ aingĩ, andũ 3,000 magĩka atĩa? Makĩhonoka. Koguo mũthenya ũyũ thĩinĩ wa diocese itũ nĩ tugaga andũ arĩa me kũndũ kũrĩa injiri ĩtarĩ ĩrakinya wega, arĩa matahotaga kwĩyakĩra kanitha, arĩa matahotete kwĩgũrĩra mĩbaũ mĩega ta ĩno, ona kwĩgũrĩra microphone kana kĩ, nĩ tũrutaga nĩgetha andũ acio tũkamakinyĩria ũtungata, tũgakinyia injiri ya Mwathani kũrĩa ĩtahotete gũtonya wega. Nĩ twanyita ũhoro ũcio? Na mũthenya ũyũ rĩ nĩ tũrutaga indo icio nĩgetha Ngai ningĩ agagĩthiĩ na mbere agĩtũrathimaga. Na nĩ kũrĩ andũ mekomĩtire makauga atĩrĩrĩ, niĩ hĩndĩ ĩyo ya DMA ndĩrutaga 1,000, ndĩrutaga 500, ndĩrutaga 200. He ũndũ ikoragwo igayanĩtio na mbaca icio cihana ũũ. Tirĩ na nyingĩ mũno tondũ imwe nĩ cioirwo nĩ andũ a Gĩthũngũ na andũ a Gĩthweri. Kwoguo mbaca ici no nyende mũheo. Happy people. Wewe komĩtire ũguo atĩ nĩ ũkũ no nĩ ũrĩrutaga 1,000 kana 500 kana 200 nĩ ũndũ wa DMA, heo mbaca ĩyo. Woya guoko ũheo. Nĩ kuma na indo cirehetwo nĩ andũ a DMA arĩa makoragwo thĩinĩ wa that office. Nĩ kuma na t-shirt, nĩ kuma na tũramu, nĩ kuma na mĩhuko ya mũndũ ndakathiĩ thoko akĩgũraga indo waru na tũratathi tũtũ tũratuĩka, na nĩ igũrirwo Gĩthũngũ-inĩ na ciagũrwo Gĩthweri-inĩ na ciathira. Rĩu inyuĩ mũgũ participate atĩa? Nĩkĩo njugire mũhothe tene nĩgetha thaa ici gũgĩkinya mũkorwo mũriganĩirwo nĩ mũkũhothete, nĩgetha rĩu mũrute towards DMA. Kũngĩkorwo ndũkũhota kũruta thaa ici DMA, nĩ mũkaheo kanya Sunday ũrĩa ũkũhota kũruta bado twarĩkia ibada ĩrĩa tũgakorwo nayo arute. Kwoguo rwĩmbo rũrĩa tũkũina we give. Githĩ tũtierwo tũrute wĩra wa Ngai? Ĩni. Kũrĩ ona mbia ndigaru. Igai kĩondo haha. Na tũkĩrehagĩrwo kĩondo kĩu no nyende kũgweta ũtungata ũcio wa DMA no taguo ona gwitũ parish nĩ twagĩrĩirwo gwĩka.
na thĩinĩ wa parish ĩno twĩna mũndũ twĩnake ũkoretwe mũrwaru mũno na etagwo Soch. Ndoria rĩtwa rĩake ndirerwo rĩngĩ, ndirerwo o Soch, na ndenda gwĩtĩkia nĩ mũĩ Soch, na gwake nĩ haha opposite the church, na nĩ akoretwo na thĩna wa higo ciake cierĩ, na nĩ akoretwo agĩkwo dialysis mĩaka ta 2, koguo na kĩrĩa mwahothire gĩathirire tene, rĩu akoretwo akĩhacũkwo na gĩa gwĩka dialysis on daily basis. Na rĩu nĩ kũragĩire mũndũ ũrenda kũmũhe higo ĩmwe, na rĩu mũndũ ũcio rĩ no nginya mathiĩ meko operation both of them, na nĩ makũhũthĩra ngiri itanyihĩire 650, na kwĩna fundraising ĩho ĩrathondekirwo na ĩthondeketwo thĩinĩ wa WhatsApp. Rĩu andũ nĩ marakĩruta thĩinĩ wa WhatsApp ĩyo. Ngwendaga kũmwĩra atĩ no teithio ona angĩkorwo ndũrĩ wĩ thĩinĩ wa WhatsApp ĩyo, Ngai agũteithie na njĩra ciaku, ũkinyĩre Soch ũrĩa ũngĩhota na ũheane kĩndũ kwĩ mũtumia wake kana gwĩ Soch we mwene. Na Tabitha rũgama, Tabitha nĩ ũmwe wa arĩa marabanga ũhoro ũcio wa collection of funds, nena karũgano karaihu gakoniĩ ndeto ĩyo. Koguo onake ũngĩmũkinyĩria kĩrĩa ũngĩenda kũrathima Soch nakĩo, indo icio nĩ igũkorwo ikinyĩte. Nĩ twaigua endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, tũtikĩrũgamei tũrute twansi DMA tũcoke tũhoerwo tũinũke. Tũrũgamei na igũrũ tũhe rwĩmbo. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ, nĩngwenda makũmbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũteithia wa Jesũ ndambire kũmenya, mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩngwenda magũthiaga na njĩra yakwa Ngai. Nĩngwenda kũmũhingĩra hingo ciothe ndĩndĩ. Nĩ mũteithia wa Jesũ ndambire kũmenya, mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Na Jesũ ndagaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa, nĩakanyumbũra igũrũ atĩ niĩ ndĩ wake. Nĩ mũteithia wa Jesũ ndambire kũmenya, mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Tũrũgamĩte o ũguo nĩ tũkũheo kĩrathimo nĩ mũtungatĩri thutha wa kũhoya ihoya rĩrĩ. We Mwathani wa ũmbi wothe, ũrĩa thutha wa kũũmba wacũthĩrĩirie ũmbi waku na ũkiuga atĩ nĩ mũthaka mũno, tũma atĩ andũ arĩa wombire na mũhianĩre waku matigatuĩke a gũthũkia ũmbi waku, ĩndĩ matuĩke amenyereri a ũmbi ũcio waku. Tũma irĩma iria itarĩ mĩtĩ cihandwo mĩtĩ rĩngĩ na icoke kũrura rĩngĩ. Mĩtitũ ĩroingĩhia mĩtĩ mĩtumanu, na ũgirĩrĩrie werũ ndũgatambe makĩria. Ihumo ciothe cia njũĩ iromenyererwo, imenyererwo na itigathũkio. Mĩgũnda itũ ĩrorehe bũthi wa magetha na andũ mahũne wega. Mahiũ maitũ na ndũũru irorĩithagio nyeki-inĩ nduru na maĩ-inĩ mena ũhurũko. Maria manini na manene ona thĩinĩ wa njũĩ citũ kũroiyũra thamaki na nyamũ cia maĩ-inĩ. Nyamũ ciothe cia gĩthaka irogitagĩrwo kumana na
ahĩti na mogwati. Maĩ marotherũkaga werũ-inĩ, nakuo kũrĩa gũtoimaga kĩndũ kũgĩa ithima cia maĩ. Ũmbi wa Ngai ũrocoka ũrĩa wagĩrĩire ona ũthegee, nao andũ matuĩke aramati ega o ta ũrĩa Ngai atanyĩte rĩrĩa ombire andũ. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani. Amen. Na rĩu moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha nĩ ho twamũneana, nĩguo Ngai ũcio amũgitagĩre na amũikaragie na amũmenyagĩrĩre hĩndĩ ya mwarwara. Mwathani aromũgitagĩra na makĩria aromũgitĩra kũrĩ mũrimũ mũũru wa kansa. Mwathani aromweheranĩria na mũrimũ mũũru wa cukari, ona kwaica thakame na kũgwa gwa thakame. Ona Mwathani aromwehereria mũrimũ mũũru ũninĩte andũ wa pneumonia. Ngai ũcio mwega na mũtugi na mwĩhokeku aroikaranagia na athuri anyu, ona atumia anyu na ciana cianyu. Ngai mwega na mũtugi na mũmbi wa igũrũ na thĩ aroikaranagia na mĩgũnda yanyu na mahiũ manyu, ona aroikaranagia na biacara cianyu, ona mawĩra marĩa mũrutaga me ma kwĩyandĩka ona ma kwandĩkwo. Ngai mwega aromũteithagia kũmenyerera ũmbi wake, ona kũmenyerera mĩĩrĩ yanyu mũkĩmenyaga nĩyo hekarũ ya Ngai. Ngai ũcio mwega na mũtugi aroikaranagia na inyuĩ hĩndĩ ya yothe mũkũmũtungata, ona hĩndĩ ya mũkwĩtungatĩra, ona hĩndĩ ya mũgũtungatĩra arĩa mũriganĩtie naho. Na Ngai ũcio mwega rĩ aroikaranagia na ithuĩ twĩ bũrũri-inĩ ũyũ atũheire, na aroikaranagia na president witũ ona minister ake, na Ngai mũtugi aroikarania na mũbishop witũ na atungatĩri othe na makĩria mũtungatĩri wa parish ĩno. Ngai ũcio mwega na mwĩhokeku na mũigua tha aroikarania na athuri othe a kanitha na leaders aitũ, na makĩria mwarĩ wa ithe witũ ũcio karita ya mũthenya wa Sunday. Na Ngai ũcio kĩhoti ya maũndũ mothe aroikarania na mũhunjia witũ, ona ikarania na ikundi citũ ciothe na makĩria kwaya, ona kwaya ĩyo gũtũgeneire, ona inyuothe a Kristiano mũgũkĩte, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũmũhũrĩire thimũ, ona gũtirĩ text mũkwandĩkĩirwo. Ngai ũcio mwega aromũririkanagia kũmwenda hingo ciothe, na Ngai ũcio mwega aromũhotithagia kũruta wĩra, na mũthenya ũmwe aromũririkania atĩ no mũkahurũka. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩcia kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre menyete Ngai ona mũmwendete, ningĩ mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, na kĩo kĩrathimo kĩrĩa gĩkĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ, kĩa mũriũ wake Jesũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na gĩtũũranagia hamwe na inyuĩ kũraihu na kũraya, na kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrotũũrania hamwe na ithuĩ kuma rĩu na hingo ciothe tene nginya tene na tene. Thank you. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Back to you nĩ ũndũ wa tũrĩkĩrĩria. Hallelujah, hallelujah. Kemwe mũndũ anengera mbeca ha mũtungatĩri 5,000 cia kwaya. Nyina wacuka nĩongerera 5,000 na bro nĩ ahe 1,000 nĩngĩenda amenye ũguo nĩ andũmĩra nĩ ngũcikia. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani